ihinda rĩrĩ Ngai atwĩhokera wĩ karibu sana tukorwo tũgĩtwarana hamwe nawe kiugo-inĩ gĩake na tukorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa atwĩhokeire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri na twĩ account-inĩ yakwa ya kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube na Bishop John Gĩthiri, Facebook no taguo nĩ Bishop John Gĩthiri, page yakwa ya Facebook nĩ Mahoya na Bishop John Gĩthiri, na ndiretekia Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ndirarĩkĩrĩria biũ nĩ ngoretwo nyitanĩte mũno ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo WhatsApp group na no tũgũthondeka maũndũ mothe no mega, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Karibuni sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na mũigue mũiganĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, nigetha tũthome hamwe nawe, tũthome hamwe, tũtwarane hamwe, tũkinyanie harĩa tũgũkinyania, tũhĩganie, tũnorane, nĩ tondũ maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, kĩgera nĩ kĩũhĩgagia kĩrĩa kĩngĩ, nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo nĩ wega kũnora, nĩ wega ngakũnora nĩgetha tũkahota gũthiĩ na mbere na maũndũ mothe. Mwĩ karibu sana, rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Hinya nĩ waku Mwathani na ũhotani nĩ waku maũndũ-inĩ mothe Ngai. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Watindania na ithuĩ mũthamaki wa thamaki na warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ Mwathani. Watũgomania mahoya-inĩ maya nĩgetha tũkwĩre ũrĩa twĩrirĩirie na ũrĩa twendete. Watũgomania mahoya-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha twaranĩrie nawe. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ watwĩtĩkĩria twaranĩrie nawe nĩ ũtũthikagĩrĩria, nĩ ũtũhotanagĩra. We wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria na agatũigua. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ Theophilus TV online. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arĩa Ngai kĩgongona kĩama maingĩrĩte na arĩa mataingĩrĩte na arĩa megũka thutha ũyũ, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa me YouTube-inĩ na arĩa me page-inĩ na arĩa me Facebook-inĩ, othe me guoko-inĩ gwaku. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa nanja, Mwathani ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ othe me guoko-inĩ gwaku. We nĩwe ũthagathagaga metha ũĩ harĩ narĩ. We nĩwe ũharagĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani na ũkaũruta. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ndungata icio tũhete, iria ikoretwo irĩ ũteithio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, iria ikoretwo irĩ kĩguni wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, arĩa makoretwo magĩ-support wĩra ũyũ na kũũnyitĩra na njĩra ya mahoya, na njĩra Ngai kĩgongona kĩama ya kũruta wĩra na njĩra ya kwĩrutanĩria mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndetĩkia tondũ wĩ Ngai nĩ ũkũhotana, tondũ wĩ Ngai nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, tondũ wĩ Ngai nĩ ũkwĩgocithia. Ndĩigĩte moko-inĩ maku Mwathani, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ngĩkwĩra mahotanĩre Mwathani. Maũndũ marĩa tũkwaria reke makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Maũndũ marĩa tũkwĩruta reke makorwo Ngai kĩgongona kĩama tũrarutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Tũteithie, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũiganwo nĩ wega wa Ngai, na nĩ tondũ wa kũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ mwega na ũndũ mũnene. Ngai amũrathime mũno. Tũkĩingĩra hamwe mwena-inĩ wa YouTube, tũgĩkorwo twĩ hamwe mwena-inĩ wa Facebook na mwena-inĩ wa page itũ ya Bishop John Gĩthiri. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno, na nĩ wega warahũre ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu, ũmwĩre ithaa nĩ rĩkinyire rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tondũ nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ matinda manogete, aingĩ anyu nĩ hĩndĩ marakĩharĩrĩria maũndũ matiganĩte, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no ndĩmwĩre mwĩ gĩkeno gĩakwa, tondũ rĩrĩa ndamuona nĩ ngenaga, na gĩkeno gĩakwa nĩ kĩrathimo kũrĩ niĩ. Ũguo Ngai amũrathime na inyuĩ na mwĩke maũndũ mega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai ũroikara na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ndĩrenda tũgoce Ngai na rwĩmbo rwĩ haha, rwĩmbo rwa namba 3, nyĩmbo cia kĩroho rũrĩa rugaga kũmenyerera watho wa Ngai, na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũrũine hamwe nĩ nyĩmbo cia kĩroho namba 3,
na ndiretekia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nigetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega tũmenyerere watho wa Ngai, nĩ wega tũmenyerere mĩoyo ĩno itũ, tondũ mĩoyo ĩno itũ tũngĩaga kũmĩmenyerera no tũkore nĩ tũikirio mwaki-inĩ wa tene na tene. Tũngĩaga roho wa ũgĩ, tũngĩaga roho wa ũgĩ thĩinĩ witũ, twage kũmenyerera majebitha maitũ, no twĩkore nĩ tũhĩtanĩrie na mũtũmbi. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rekei tũthiĩ na mbere. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Tigai thiritũ na remi, matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩ maregire kĩrathimo mwĩgunye wao no kĩrumi. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu mũingĩ. Jesu nĩ abatairio nĩ ũtheru, wona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Gatiria maya gwĩthima, nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo. Wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja, na wĩtigĩri ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩ akagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka. Ngoro cioire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩ agatongoria theru nĩguo tũinũke. Mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu mũingĩ. Jesu nĩ abatairio nĩ ũtheru. Wĩtigai thiritũ na remi, matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩ maregire kĩrathimo mwĩgunye wao no kĩrumi. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Wona waga kwĩmenyerera, Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Ĩratiria maya gwĩthima, nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo. Wĩthime ũmenye kana nĩguo Nwagũtaraga. Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja, na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩ akagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka. Ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩ agatongoria theru nĩguo tũinũke.
musiri mugituka muona giti-ini giake gĩa ũthamaki kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kumenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria na theru itigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩgunyi wao no kĩrumi wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu mũingĩ Jesũ nĩ abatairio nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Ngai tũteithie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha. Ndeneana moko-inĩ maku Mwathani hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ringwo nĩ tha ciaku uharũrũkie hinya na ũnene waku ũtungata-inĩ ũyũ. Ndetia Roho Mũtheru Mwathani na ndetia presence yaku. Ndetia hinya ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndetia roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũrekagĩrĩria guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ mũrũi mbara woma na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga na gũtirĩ ũndũ ũkũhotaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici Mwathani aya magomanĩte haha mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku wonekana igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ magerete ruo-inĩ, nĩ kũrĩ magerete mathĩna-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrakinyĩrĩra andũ aingĩ. Cioho ciothe andũ aku mohetwo mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma marĩtie maũndũ meruo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ marĩtie maũndũ methithi mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ngũgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa roho wa ũgĩ na nĩ tondũ wa roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo. Reke ũndũ ũyũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa ndikanacindane naguo na mũndũ gũkũ mũhuro wa riũa. Heaga roho wa ũgĩ na wa ũmenyo ũngĩhota gũteithia kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngoro ciothe njarĩtie nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngoro iria ũnjĩhokeire kanitha-inĩ. Ona nĩ wega nĩ ngoro ici wanjĩhokera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Theria meciria mao na ngoro ciao Mwathani. Reke andũ aya mohoke kũrĩa mohetwo. Reke andũ aya marathimwo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩgetha ũmahũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa motwarane nao ĩka maũndũ ma kwĩgocithia. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio we mwene hinya wothe. Nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Roho wothe ũngĩrũgama wa ũiru wĩgiĩ gũthũkia kana kũng'aũrania Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ndeganĩte naguo. Cioho ciothe ciohaga wĩra waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ ndaregana na cioho ciothe cia ndaimono. Roho wothe wendaga kũinamĩrĩrwo nĩ ndaregana naguo. Tũtikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngũinamĩrĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũyũ nĩ arĩ tha na nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩwe ngũinamĩrĩra ngĩtungata andũ aya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩwe ngwĩhoka. Ndikwenda ũgĩ umanĩte na kũrĩ mũndũ. Ngwenda ũgĩ umĩte kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa tũratigĩirwo na Jesũ arera arutwo ake iyũkiai Roho Mũtheru na aramerire na maraũiyũkia. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. We nĩwe njetereire, we nĩwe njũĩ na we nĩwe njĩtĩkĩtie. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndungata ici ciaku Mwathani, harũrũkia hinya na ũnene waku metha-inĩ ĩno. Harũrũkia hinya na ũnene waku ũtungata-inĩ ũyũ. Harũrũkia ũtorania waku mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ korwo nĩ thũ irorio tũtingĩhota kwaria, no rĩu nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩkĩo ũratũhotithia kwaria. Korwo nĩ andũ arĩa matũrigicĩirie tũtingĩhota kwaria, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ
tondu niwe mwathani nikio ratuhotithia kwaria ritwa riaku rirotugira ndi moko-ini maku mwathani ngikwira unjiguirire tha na undirikane na unjikio maundu maria magiriire kuma giti-ini giaku gio thingu na gio theru reke wira ndi urute na ngoro theru na meciria matheru reke njaragie kiugo gia kuohora aria mohetwo reke njaragie kiugo gia kuhotanira ngoro iria ithuthikite reke njaragie mugambo ukaguthuka ngai kigongona kiama naguo mugambo uyu ukawikira hinya daimono ikoima thiini wa andu aria ngai kigongona kiama cimohete ritwa riaku rirotugira ndi guoko-ini gwaku ngai ngimenya we niwe ngai wakwa we niwe gikeno giakwa na niwe thayo wakwa ni ndakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki ni ndakunenehia muno we ngai witu ni ndagutugiria we utacenjagia we utagarurukaga ni ndakwambararia muno ni ndagutugiria we uhotanaga mbara ciothe ni ndagutugiria muno we uhonanagia ni thengio ni tondu wa andu aria matumite maritwa ma ciana ciao thimu-ini ino yakwa mwathani ciana ciao irwarite mirimu ikiriga ni thengio ngai kigongona kiama ni tuiritu tutu turwarite ni tumwana tutu turwarite ndaria kuhona ndagika-ini ino na ithaa riri ndaria kuohorwo ndagika-ini na ithaa riri ngitikia hinya wa ngai witu uri iguru ritu ngitikia kuhonania ni gwaku ngitikia kuohorana ni gwaku ni hinya utuhete na wathani wa gwatha mirimu ino na twathikire na ndamiatha hwaini wa muthenya wa umuthi mirimu ino ikirige irwarite ciana ni ndaregana nayo mwathani ni ndamikania na ni ndamikuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno ni thengio ni tondu andu aria twaritie nao na thimu aria ngai kigongona kiama maroiga ni marejectitwo aria maroiga manacinwo nginya migongo mwathani angi manaingatwo na magekwo maundu me magigi Jesu kigongona kiama tuini maithori maya githi ruratwirire ni magukinyiriire ni wega ngai kigongona kiama tuini ni wega ni tondu aria twaririe nao maremwo ni kwaria ni wega ngai kigongona kiama ni tondu wa hinya no nene waku ni wega muthamaki wa thamaki ni wega we ngai kigongona githeru he ngoro ici thayo muthamaki he ngoro ici gikeno mwathani na tondu niwe ugite ni uramahuthira tondu niwe ugite ni urahuthira Jefitha ihinda riri Jehova oka nigetha wigocithie na wiyonanie ni ruo runene mwathani ni ruo ngai kigongona kiama tuini no ni thengio ni tondu ni ukuruthengia ni thengio ni tondu ni ukuruhoreria ni thengio ni tondu ni ukuoha nguraro ici ni thengio Jesu kigongona githeru ndi moko-ini maku hwaini wa muthenya wa umuthi ngikwira ni thengio ngai kigongona kiama tuini maundu maria tukwaria ni maku reke makugocithie reke magutithie mwathani reke ndeithie ritwa riri mwathani reke ngocithie ritwa riri Jehova o nginya riria nguguka kugira kanitha waku ndiigite moko-ini maku ngikwira ni thengio ni tondu wa uhotani na unene waku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho na tuge amen amen amen. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi ni ndona ni mukinyite muno mwi karibu sana ni ndona mwikuo muno na ndiretekia no tuguthie na mbere na kiugo kia Ngai tutanamba guthoma message mwena-ini wa YouTube tutanamba guthoma message mwena-ini wa Facebook ni ndiragoca Ngai muno ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa tha ciake na ni tondu wa andu aria mandumeire message itiganite na Ngai witu amurathime na mwike maundu mega ma hinya Ngai amuromutoraniria muno na Ngai aromuiguirira tha mutumia ungi nitwagirie nake na njira ndaramenyete we ni Jefitha na ndaramenyete thina uria aragiragira kwao mucii ni tondu ari Jefitha no agicoka agiciara gacebitha kangi na akigerera nako agikagereria ruo-ini riu atekumenya ni tondu kuria hikire ni akirirwo no nginya kuu gutihikagwo na ciana akiona ni gutiga mwana ucio na agitiga mute handu no haria muteire hakuhi na hacucu wao undu ati andu moima itura kwirorera ni mekuona mwana moranie kamwira moranie cubione na menya mwana uyu ni wa muiritu wakwa rugano ruma rwega muno lakini rugano ruma na maithori maingi muno ningeneire Ngai muno ni tondu mutumia ucio ndarakuranite uhoro wa Jefitha we aciaritwe Jefitha tondu ahikitwo nake mwana wake arahikite na ari ahike nake no ndahikire nake mwanake ucio irwo githomithio ni cucu wao na kiregerera ruo-ini runene
no riu Ngai ni amuonekanire tondu nake akiri mwanake mugima nena mucii wake no riu thina gukijuragia onake arahikirie muiritu uri ona kana riu gwakwa raini ya Jefitha thiete uguo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni muiguatha na tondu ni Ngai utumite undu uyu utukinyirira matu-ini maitu ni wega kuwaria na kuthikiriria na ni wega gutwarana na uria Ngai arenda na tondu mahinda maya ti maitu ni Ngai umagayaga mathaa maya ti maitu ni Ngai umagayaga riera riri tiritu ni ria kuhunjia Jesu Kristo ni riake. Rekei twarie uhoro uria wi wa ma na uhoro uria wiho na maundu maria maturigiceirie. Ngai witu ni njui ni egututeithia na ni egutuhotanira na ni egutwika maundu mega motugi. Ni hari na ndandu ngi nake unjirire we agereirio ruo-ini ni mundu ni baba wao mumuciari na no turari na kesi teyo ira akigererio ruo-ini runene muno na ndathomithirio ona hanini tigo cio riu aya magithiaga thukuru magathomithio ni atata wao magathomithio ni acucu wao na angi magathomithio ni andu wao. Uyu ndathomithirio ni mundu onao ona ndonire mundu wa kumurumbuia ona ndonire mundu wa kumuiguirira tha no Ngai ni aringire kiama agithie kiandikwo wira kundu wira wa nyumba na ni aturageriragiria uhoro wa kuiga kumenya maundu ma salon akirihira salon ndoi guthoma ona ritwa riake kwandika ri inamanite tondu ndathire nginya na standard 1 no Ngai ni amuteithirie akiharurukia kiheo gia salon moko-ini make na riu ni ariagira aranjire na gakari gake na kanyumba gake na riu ni hindi andu ao mamwethaga na ni hindi monaga akiri na bata. Ni amakite muno ni uhoro ucio wa kumenya ndamenyaga ni Jefitha uraingatwo na ni Jefitha urarijectwo no ni ateithitie aciari ake we nderiheirie na ni amanyitiriire na akanyitirira brothers ciao na njira iria ahotete kumanyitirira nayo. Ngai witu ni mwihokeku ni tondu Ngai ni utumaga maundu mothe mahotekeke na Ngai witu ni utumaga maundu mothe makinyanire. Ni wega ni tondu wa Ngai kuri mutumia ungi uthekirie muno na ni wega tondu Ngai ni atuheaga roho wa ugi na womenyo. Anjira we na kana ka mieri 5 ni oririo na ni mutumia mukuru no ria kiona atiri gaka kana ni kugekugiria mahike kuria ndirenda kuhika na guku ndorio athire ati agikahitha na akahithire handu githaka-ini kahua-ini na ndikimenyaga ndiu uria gwacokire gugigithie akigira kana kau na gigatwarira sister yake na kira sister yake mwana ucio ni ndakuhe no ati no guruki muingi muno kurigana uria kunjira ngigurukia ngira either woe mwana uyu kana ndimurage nake sister yake tondu niyo ni mupole akioya mwana wa mwari wa nyina handu okimurage nengera mwana ucio akimurera na akigimana na sister yake akimuthomithia na akigithie na akihika na magithie Mombasa na muthuri wake na magitura kuu na makigia ciana ingi. No Ngai ni Ngai tondu Ngai witu no mwihokeku tondu mwana ucio ni athomire muno nake mwari wa nyina uyu akiaga kahii jikane kujira kana kari kahi kana kairitu akiagaga kahi muthuri wa mutumia ucio nake akenda kahi kau muno magikanyitirira na nginya riu haria magikinyite ni monete Ngai tondu ni gathomete na gathomaga the school of aviation uguo ni kamundu karaigira ni mundu uraigira na maundu ma ndege ni ekite engineering ya ndege ni ekite piloting uguo ni andu mena hinya na andu mahotete kumuthomithia wega. Riu ni hindi mami wa ware ukithirie riria aramenyire mwana ni arikia thukuru na arathie arakimwira na riu my sister ri mwana uyu nona ndiamuragire ndagutigiire ndikae kumuraga tondu ndamenyaga wa muthomithia no agatuika pilot. Ngai witu no mwihokeku tondu miario ndikiagaga no Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Ni wega kwi Ngai ni tondu wa urutani uyu na ni tondu ni Ngai uhaririirie ni njui onawe wina rugano rwaku na ni njui kuheana rugano onawe wi Jefitha no gaciara ka Jefitha gaciara Jefitha na Jefitha ni ndirenda tumenya kana niwe hihi Biblia thiini wa gucokerithia mathani yaritie uhoro wa mwana wa muhinguria nigetha tutaukwatire mwana wa muhinguria wiragwo ndakona thamaki wa Jehova ri na ndakaigira ungano-ini wa andu aria atheru ri ni uriku hihi ni mwana uyu gwitwo Jefitha kana mwana wa muhinguria ni uriku mundu uyu waritio uhoro wake ni Biblia na agakanio piu piu ni uhoro wa gucokerithia mathani ati ndakanatonye ungano-ini wa andu a Ngai na ndakanatonye ungano-ini wa Jehova. Muthenya wa umuthi ni ndiramenya ni raririkana haria turakinyirie ira na turari twambiririe na atiri bururi ithatu na ndiramwirire nikio tumwiraga ni wega guikara mundu ehariirie tondu no uri urabanga na mibango yaku ta mundu ni ubangaga no kandika tani ndi mwandiki muno na ngandika no ni ukoraga na ndiri undu ndireka ati muno maundu-ini maria nyandikite na tondu roho wa Ngai ari hamwe na ithui
na roho wa Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ wega gwathĩkĩra roho wa Ngai na mũgambo wa Ngai, tondũ ti kaingĩ na kaingĩ ndutanaga maũndũ marĩa nyandĩkĩte na ndirĩ ndamenya ũndũ ũcio ũkaga nĩkĩ. No ira nĩ tũrakĩaririe mũno nawe na tũragĩthoma ũhoro wa Jefitha na tũraria ũhoro wa Jefitha, na ndĩramenya nĩ ũrataũkirwo na nĩ ũramenyire, na ndĩrakwĩra nĩ ihinda Ngai arenda kũhũthĩra majefitha macio, na nĩ mekũheo kanya thĩ yothe, nĩ mekũheo, and this is a prophecy, nĩ mekũheo kanya thĩ yothe na mũtuĩrie maũndũ macio, nĩ mekũheo kanya bũrũri witũ makaunti-inĩ. Ngai witũ nĩ ekũreka Jefitha akene, na tondũ ndarĩ na ngoro njũru, ndarĩ na ngoro ya ũiru, kũrĩa ekũreka thamake nĩ egũthamaka, kũrĩa ekũreka arie nĩ ekwaria, kũrĩa ekũreka atongoria makambuni nĩ egũtongoria, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩake, na nĩgetha Ngai aconorithie gĩko kĩrĩa ekirwo kuma mũnyinyi, nĩgetha Ngai ateithie Jefitha na gĩko kĩrĩa ekirwo Ngai witũ agĩconore na akĩnine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũratigĩrĩire harĩa kamũra-inĩ ka mũgwanja, na tũragacokera maita merĩ matatũ, Jefitha akĩũria athuri acio a Gileadi atĩ githĩ mũtiathũrire? Nĩ mwathũrire, mũkĩnyingata nyume nyũmba ya baba, na rĩu rĩ nĩkĩ gĩagĩtũma mũke kũrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanyarirĩka? Andũ aya mathire kũrĩ Jefitha rĩrĩa manyarirĩkire, na rĩrĩa maiguire ruo, na rĩrĩa monire thĩna nĩ woka, no makĩmenya mũrũ wa ithe witũ ũyũ gwĩtwo Jefitha nĩ arĩ na ũteithio wao, na nĩ arĩ na hinya wa kũmateithia, na nĩ arĩ na hinya wa kũmakũra kũrĩa mohetwo nĩ rũrĩrĩ rũrũ, tondũ nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ ciarũaga. Na Jefitha ndũkariganĩrwo, nowe wagĩire na mwĩhĩtwa mbere ya Ngai, nowe wagĩire na kwarĩria Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa mwĩhĩtwa, tondũ mĩhĩtwa ĩgĩtwagaga kũhingia nĩ ũgwati mũno, na mĩhĩtwa nĩ twaranaga na kĩndũ gĩtagwo pledge. Andũ aingĩ manathiĩ kũndũ ta mohiki-inĩ ũgakora nĩ ma pledge, no matinaruta pledge ĩyo. Andũ aingĩ ũgakora nĩ mathiĩ mathiko-inĩ na mapledgeaga mbeca nyingĩ, ũgakora nĩ ma pledge mbeca cia mathiko, na mathiko matiraikara thikũ nyingĩ, ũgakora akĩ-pledge ona araruta mũtũngu onekane nĩ kũ-pledge ara-pledge, na akandĩkwo akoiga nyandĩka 10,000 hau, agacoka agathiĩ kahora, ndenda kũmenya kana ithabu rĩu nĩ rĩekirwo kana rĩtiekirwo, na kana mbeca icio nĩ ndarenda kũmenya. Andũ acio akũ-pledge nĩ andũ ũgwati mũno, no magũtĩrie, na nĩkĩo ona rĩngĩ mũndũ ena maũndũ make ta mohiki ũguo kana mathiko kana budget yaku, tondũ ũngĩtũngana na andũ atano akũ-pledge na matirute nĩ ũgwati. Na kũ-pledge nakuo nĩ gũtwaranaga na kĩndũ gĩtagwo mwĩhĩtwa, ona gũtuĩka nĩ into bracket. Mwĩhĩtwa ũrĩa Jefitha ehĩtire, no tũgũkinya hau mwena ũrĩa ũngĩ. Mwĩhĩtwa ũrĩa Jefitha ehĩtire akĩra Ngai atĩ ũngĩkahotanĩra kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ, kĩrĩa gĩkandũnga na thome, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ngakũrutĩra igongona nĩgetha ngũcokerie ngatho. Na tondũ mwĩhĩtwa ũcio Jefitha kĩrĩa gĩatũmire ehĩte, nĩ tondũ nĩ amenyaga Ngai nĩ wa mwena wake, no ndarĩ na ma, tondũ ndarĩ na kĩrathimo gĩa kĩhumo gĩake. Kĩhumo gĩake nĩ kĩa mũingatĩte. Mũndũ nĩ akoragwo na confidence, ta rĩu atungatĩri arĩa me rungu rwakwa, ingĩmatũma handũ nĩ mathiaga na confidence, tondũ matũmirwo nĩ bishop wao. Jefitha ndarĩ na ma, athuri aya mangĩrire tondũ kwĩna thĩna. Ndiramenya kana kĩhumo gĩkĩ no gĩcoke kĩngarũrũke, ndiramenya kana andũ no macoke mangarũrũke. O Ngai ũyũ wamũtũrĩtie gĩthaka, o Ngai ũyũ wamũmenyereire, nowe athire harĩ we akĩhĩtĩra mwĩhĩtwa. Athuri aya matekũigua na matekũmenya, tondũ nĩonaga na andũ angĩkorwo nĩ mangarũrũkĩte ndĩ mũnyinyi rĩ, ona ndatonga mahota gũka kwambĩrĩria gwĩtia mĩgũnda na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo akĩmenya kwĩhĩtĩra Jehova Ngai mwĩhĩtwa. No Jefitha nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na nĩ tondũ wa tha ciake, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, tondũ nĩ ahingirie mwĩhĩtwa wake. Nĩ tũgũkinya hau ha mwĩhĩtwa, tũmenye nawe ũrega kũhingia mwĩhĩtwa nĩkĩ. Wanehĩta nĩ ũkũgũra kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na ndũhingie mwĩhĩtwa ũcio. Wanehĩta nĩ ũkũheana kĩndũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na ũkaga kũhingia mwĩhĩtwa ũcio. Wanehĩta nĩ ũkũruta igongona rĩrĩ kana rĩrĩa rĩngĩ, no ũkaga kũhingia mwĩhĩtwa ũcio. Wanenda kũruta no ũkohwo, wanenda kũruta tithe, wanenda kũruta sacrifice, wanenda kũruta offering, no ũgakorwo mwĩhĩtwa ĩyo ona rĩrĩa twĩhĩtithĩtio nĩ Biblia tũtihotaga kũmĩhingia, ona rĩrĩa twĩhĩtĩte na kanua gaitũ, tondũ mĩhĩtwa ĩrĩa ndĩmũthomithia na ngũmũthomithia ũhoro ũyũ kiuga nĩ ũthire nĩ mĩhĩtwa mĩthemba ĩna. Nĩ harĩ mwĩhĩtwa waku we, na nĩ harĩ mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ harĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtithagio nĩ thoguo wa kĩroho, na nĩ harĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtithĩtio nĩ Ngai wĩgiĩ aciari aku a gũgũciara na mwĩrĩ na thakame. Na mĩhĩtwa ĩno nĩyo ĩrĩaga andũ
na niwe ninite andu ona niwe ninite nginya bururi tari ni wanona gatagati-ini ga thamaki magituanira makiandikanira MOU ni yariganira Ngai witũ arotuteithia na atuike maundu mega makandikanira MOU makerana atiriri tugwika ũũ no na ithuĩ twakinya harĩa twĩke ũũ no ũgakoraga yandĩkwo na yekĩrwo seal ũgakoraga nĩ maragarũrũka na ũcio nĩ mwĩhĩtwa ũcio no ũthatie kĩrĩgĩrĩro mwĩhĩtwa no ũthũkie ngwatanĩro yaku na Ngai na nĩ wega kũhingia mwĩhĩtwa atangĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũgũtũma break that vow. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Mũrũ wa ithe witũ Jefitha nĩ mũrũ wa ithe witũ Jefitha ndĩrenda twarie ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ ũyũ gwĩtwo Jefitha na warie ũhoro wa mũrũguo warie ũhoro wa mwarĩguo warie ũhoro wa mũrũ wa ithe wanyu Jefitha nĩ ũmũĩ na nĩ ũramũtaũkwo onawe ta ũkorwo wĩ Jefitha harĩa ũrĩ ũgaciara Jefitha ũguo maũndũ macio mathiĩte ũguo na ciana ici nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno na ũngĩthoma maandĩko nĩ ũkũigua ũhoro wa ciana iria ciarĩtwo nja kĩhiko nĩ nyingĩ mũno nĩ mũndũ mũkamũgũre nĩ tũrĩthoma ũhoro ũcio na nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkwo nĩ tondũ wa hinya na ũgĩ ũrĩa Ngai egũtũrekereria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ndona nĩ retwo memorandum of understanding nĩ njega God's child no wega nĩ tondũ wa gũtũririkanagia nĩ gĩthũngũ gĩkĩ nĩ kĩana kũu kwanyu kũu mũikaraga Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩkĩo onaga kaingĩ na kaingĩ tũkĩhũthĩra Gĩkũyũ kĩrĩa mũndũ ekũhota kwaria tondũ mũini wa rĩu mwateithirio nĩ Ngai akiuga mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ nĩ ecukaga we mwene handũ hathinde ngiuga thethe nyingĩ reke njuge ũrĩa Ngai arenda na rũthiomi rũrĩa Ngai witũ ahete na Ngai anginyanĩria gũthiĩ Gĩthumo gũthiĩ kũhunjia na Kĩnjaruo tondũ ũguo nĩguo Paũlũ atũraga Ngai akinyanĩria thiĩ mabũrũri marĩa ma Kĩarabu ndirabatara gũthomithio nĩ mũndũ Kĩarabu roho wa Ngai nĩ egũthomithia Kĩarabu na njoke hunjie na Kĩarabu Ngai akinyanĩria thiĩ mabũrũri maya ma Faranja na marĩa mangĩ ndirabatara gũthiĩ thukuru ya Kĩfaranja roho wa Ngai angĩremwo nĩ gũthomithia Kĩfaranja nĩ atige kũndũma kũrĩa France thiĩ ngahunjie kiugo kĩa Ngai andũ ma Jeremani ndibatiĩ gũstrain tondũ nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ mena guoya wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩ kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Paũlũ ndahĩngĩkaga athiĩ Roma kũrĩa Roma aragia Kĩroma athiĩ kwa Ayunani akaria Kĩyunani nginya makarigwo ĩna githĩ mũndũ ndakoragwo e Mũroma na nigithĩ ti Kĩyunani araria gĩothe agathiĩ ningĩ kũrĩa kwa Ayahudi akaria Kĩyahudi gĩothe makora mũndũ ũyũ akoragwo wa kabira ĩrĩkũ ta igue araria Kĩyahudi gĩothe gĩgathiĩ nĩ gwĩtaũkwo na kwĩmenya no gĩtaũkwo na wĩmenye ndũrĩ ruga ũtangĩaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndũrĩ ruga ũtangĩhunjia nayo na ndũkanaigue guoya tondũ rĩngĩ nĩ metigagĩra makoiga matingĩhunjia tondũ matiũĩ Gĩthũngũ matiũĩ Gĩthweri na nginya na thũngũ acio moka gũkũ mahunjagia na Gĩthũngũ kĩao na tũtiũĩ Gĩthũngũ ũguo na ithuĩ twathiĩ kwao tũkũhunjia na ruga yao ĩrĩa mekũigua na ithuĩ moka gũkũ Ngai akamateithia makaria ruga itũ ĩrĩa tũkũigua nĩ tondũ nĩ roho wa Ngai na nĩwe mwene ruga na nĩkĩo Musa na tondoira erirwo nĩ Ngai nĩ thondekaga nĩme nĩ thondekaga mĩario thiĩ kũu kwa Firaũni na ndũgetigĩre ũguo bata no kwaga guoya na kwaga gwĩtigĩra na gwĩtĩkia Ngai twĩ haha harĩ mũrũ wa ithe witũ Jefitha nĩ oria athuri aya a Gileadi na moria ciugo nditũ mũno na ciugo ciĩna tha mũno ciugo iria wetereire kũrio nĩ Jefitha waku kana ciugo iria wanorio na korwo wanorio nĩ wega uge nĩ njũrĩtio nĩ ngenire mũno nĩ atumia mahũrire thimũ mena ruo rũingĩ mũno rwa maithori na Mombasa nĩ kũrĩirie andũ aingĩ mũno aitũ matigire ciana na gũkũ Ngai witũ amateithie na meke wega tondũ nĩ ngorire ndĩ na andũ atano matigĩte ciana na gũkũ makahika na kũu magatiga ciana na gũkũ makahika na kũu no nĩ ndĩkĩmerire mamenyere ciana icio na nĩ kũrĩ ũnjĩrire rĩu we Bishop ũratũmire njigue kĩhunjio kĩu ndirakoretwo ndagatiga mĩeri ĩna nĩgetha ahike rĩu nĩ ndakagĩra kaba mũthuri agĩikare Ngai witũ no mwĩhokeku kũrĩ na ũrĩa Ngai arenda niĩ ti niĩ ndĩratũmire ũigue nĩ Ngai ũratũmire ũigue mũgambo ũcio na mũgambo ũcio nĩ wa Ngai no ngĩkũgarũra wende mwana ũyũ gĩkeno kĩa Ngai kĩrogacĩra igũrũ rĩaku no ũtugi wa Ngai ũrogacĩra igũrũ rĩaku tondũ nĩ itumbĩ rĩaku nĩ maciaro ma nda yaku na nĩwe mũkuĩte mĩeri ĩyo kenda tiga kũnũha mbegũ ciaku iria ũhetwo nĩ Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ harĩ mũtumia nake ũnjũririe kĩũria na nĩ ngwenda tũcokie hamwe nawe anjũria atĩrĩrĩ Bishop gũtigana kũraga rĩ nĩ atĩa wega ndakĩmwĩra rĩu rĩ Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ ngũthiĩ kũria acirika akwa arĩa tũgĩkoragwo nao mwena-inĩ wa YouTube na Facebook tondũ we rĩ nĩ gũtiga atigire no ndoragire no nĩ kũrĩ angĩ nao moragaga wĩra ũcio wothe nĩ wĩra wa Ngai na nĩ raini ya ũtungata
na gutire mundu utaritio uhoro wake ni kiugo kia Ngai na ndakimutariria nakeigua nakeiganira onawe no nyende unjire atiriri gutigari na kuragari ni atia wega no uririkane ndirakwiriria atiriri kuraga no gutume ukaga Ngai kuruta nda no gutume ukaga Ngai kunina mwana ucio nda yaku no gutume ukorwo ni muoyo wa tene na tene no guciara ona kabotigire mamu wanyu gutigatuma wage muoyo wa tene na tene tondu no hagie na ihinda ria kwaraniria na mwana ucio hindi ingi tondu na Jefitha ni hagire na ihinda ria kwaraniria na athuri aya a Gileadi akimoria ciuria nditu muno o ta icio ndirorio o ta icio roria na ni ciuria cia thiini muno akimoria atiriri githe mutiathurire athuri aya a Gileadi mukinyingata nyume nyumba ya baba kwanja niona aramita wega nyumba ya ithe ndaramite ngura tondu ni mabibiu ni nyumba ya ithe na riu ri niki giatuma muke kuri nie hindi ria mwanyaririka kiuria giki ni kiuria kiritu muoka kuri nie niki riria mwagea ngaragu muoka kuri nie niki riria mwagea thina muoka kuri nie niki riria kwagea na bara na riria kwagea na undu muru niguo mwanjetha na mukinyingata ri hindi ni mwariaga na ni mwanyuaga hindi ni mwehumbaga na mugaikara wega mutiandirikanire no kunyingata mwanyingatire mutiendire kumenya kana ni nguhurwo ni riua ni ngucinwo ni riua mutiendire kumenya kana ni nguhurwo ni heho mutiendire kumenya nguria kina ngunyua no kunyingata mwanyingatire no riu ihinda ni ria kinya mwanjokia mucii riria kwagea na thina uguo ni monete Jefitha ari na uteithio wao mandiko makoiga atia take tuigue ria athuri acio macokeirie mundu gwitwo Jefitha tondu anja cia ndugi ikoragwo kanua-ini nao athuri acio a Gileadi magikira Jefitha atiri ni mambiriria riu conversation gatagati-ini kao na mundu gwitwo Jefitha athuri aya nao athuri acio a Gileadi magikira Jefitha atiri undu ucio niguo utumite tugucokerere Ngai witu ni mwihokeku uguo niguo aciari mathiragwo ni thoni uguo niguo andu anyu mathiragwo ni thoni riria maroka kuriwe riria wagacira na riria warugama wega Ngai witu akurathime muno na gwike wega tondu ni ugacirite tondu ni ugwethwo na ni ugucario na to hau tu ukinyite hena level ngi Ngai aragutwara hena handu hangi Ngai arakwambatiria ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na wathuri acio Gileadi magikira Jefitha atiri undu ucio niguo tumite tugucokerere na twagucokerera twinyihitie muno mwathani arogocwo twagucokerera tutari na ciugo ona nicio ciugo iria twaragio na ndagika-ini ino riu ri niona ndiramenya nguga atia ona ndiramenya ngwika atia nyina wa ng'ania ino ni ndaimono yaingirire ndaimono toiga ndaimono kuingira ndaimono kuingira nginyarira mwana wakwa wa kaheo irigithathi mugakiaria maundu macio nimo matuma tugucokerere magithie menyihitie tukuga atia riu Jefitha ndutige kwaria na ni ndonetio no kuri monagio gacagaca-ini iyo ni ndonetio no ugatobora na ni ndageretie kwaria na thoguo no ndathikiriirie ni ndageretie kwaria na ihii cia nyukwa no itiathikiriirie riu nguga atia Jefitha na nie ni ndamenyaga ni ugutobora Jefitha mwathani arogocwo muno Ngai toro tuteithia na twike maundu mega maundu maya Jefitha nimo matuma tugucokerera ithuĩ na tuka twinyihitie na tuherete muno ta aciari na muciari akihera Jefitha muciari ni ahera muohere Jefitha Ngai witu arotuteithia muno nigetha utwarane na ithuĩ uguo Jefitha arendwo atuike maguru ma andu aya Jefitha arendwo atuike ngoi ya andu aya ya kumakua Jefitha arendwo atuike gikabu kia andu aya gya kumakuira matunda nigetha matikaiwo ni thu na haha unda ukona unyite wega Jefitha arendwo atuike kibuyu kia mai nigetha andu aya manyota kamakundia mai tondu nioi mai ma bururi kuria makonekteirwo Jefitha arendwo akuo ni andu aya nigetha hindi ya ng'aragu kwagĩa ng'aragu tondu muthamaki ndahutaga na atongoria matikihutaga makaheo gya kuria ni Jefitha nikio maramuthaitha makamwira turenda utwarane hamwe na ithuĩ Jefitha tondu rugendo ruru ni ruritu tukwenda utwarane hamwe na ithuĩ Jefitha tondu ni tuĩ we ni ugutobora na ithuĩ tutiĩtobora uguo Jefitha twika maguru maitu twika hinya witu twika mwihoko witu twika gikeno gitu rugendo-ini ruru turorete guthii kwambiriria Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha itikira utwarane na ithuĩ na tondu ni kuoĩkaine Jefitha wa mbere ndari guoya ni njamba ĩrĩ ũrũme no kuri no ũndũ ũngĩ ni kũrabatarania mũndũ ũkũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ mũndũ ũkũbanga ũrĩa mĩguĩ ĩgũikio na ikĩke mũndũ ũrĩa ũkũbanga ũrĩa njũgũma igũikio na cikĩke tondu ni mbara ni turenda utwarane na ithuĩ Jefitha nigetha tukahũrane na thũ citũ
tukahurana na thu citu ciana cia Amoni. Jefitha, Ngai witu akurathime na gwike wega tondu andu ni mambiriirie guthagathaga thabari ya guka gugucaria na guka gugwetha na guka gukwira ni sorry. Ni waingatirwo kwanyu na njira ya ruo muno, ni waimire kwanyu na njira itari ya thayo, ni waimire kwanyu na njira itari ya gikeno. Andu anyu ni makwendagira maundu moru, andu anyu ona gutire mundu ona umwe ungikuhe wakuheire tumaĩ ta tutu twa kunyua. Na ni ngugoca Ngai wa iguru ona gwitu mucii tiga my brother uria mukuru aria mari mbere tondu mari na hinya ucio niwe wanyitiriria akaheaga kabethiti akahega sati akahe kamufuta aci ange gutire kindu maheire gutire kindu manyitiriire nakio gutire kindu mangirugamia moige ntwateithirie githire witu na gutire kindu mangirugamia moige ntwateithirie mwana ucio witu agikinya hau akinyite na mari na andu mari na hinya no ni ndia giciaritwo ndi Jefitha ndari wa gatano na tondu ndi wa gatano ndatwikire tari nie wa mbere no Ngai ni atumaga ruo ru waigatwo na ruo kwanyu rumena ru waigatwo na ruo kwanyu Ngai agoka akahingura njira Ngai agoka miuko-ini iyo watumwo thi ukonganie Ngai agoka akaingirira maratathi macio makunia macio kuaga Ngai agakuheaga thayu na agakuheaga gikeno Ngai agakuheaga hinya wa gutoria bara no gatoria bara ciothe no gatoria hinya wothe wa daimono Ngai agakuhanda nigetha magakwirораgira makerirago na kaba tungĩathomithirie mwana ũrĩa witũ aria maringagĩrĩrio indo gwitũ matiacionire aria maringagĩrĩrio hinya gwitũ matiawĩgwatĩire o nawe kwanyu ũguo noguo kuhana na noguo gwaikarire nĩ waingatirwo na njĩra ya ruo mũno nĩ waingatirwo na njĩra ya thĩna mũno no ihinda rĩrĩ nĩ ũthiĩte na ũkagacĩra na ũkarũgama wega ndũkagĩa na ngoro ya kwĩrĩhĩria ndũkagĩa na ngoro ya kũnyira andũ ndũkagĩa na ngoro ya kũmena andũ menya ihinda nĩ ikinyu Ngai arute wĩra na Majefitha Ngai arute wĩra na andũ arĩa maikirio nja ya itura na andũ arĩa maikirio kĩara-inĩ andũ arĩa manyaririrwo Ngai nĩ eharĩirie kũruta wĩra nao mahinda mama marigĩrĩrio na kwĩna maũndũ me hinya mũno Ngai ekũmehokera moko-inĩ mao ruo rũrĩa warĩrĩire hanyu mũrango-inĩ ũkĩingatwo ruria waiguire maithori macio waitire ugithie na njira tondu ni warutirwo nguo nja ni mamu wanyu ni warutirwo nguo nja ni baba wanyu ni warutirwo nguo nja ni your brother nigetha tondu ni ragiciarire mwana wa kahi ndagakĩage gũgĩtuĩka mũgai wa mũgũnda kũu no rorio ũrarumwo ũkĩragwo twara mwana ũcio kũrĩ ithe mĩario ĩyo maririe Ngai nĩ aroka kũmĩgarũra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ mĩario ĩyo waingatirwo nayo ĩruo ya irumi nyingĩ irumi itaratigithĩrio mundu aragwita kiugo kimwe twaranite na ciugo 10 kiambiriria kia mbere yusi wana ndiraigua ringi akirikio rigua gatagati-ini ukaigua tawetwo nugu no ti tawetwo ciugo ciumanite thutha maundu macio wagereire thiini wamo ruo ruru wagereire thiini wa ruo ruru waingatirwo naruo kwanyu mucii ruru wathengirio naruo iganjo-ini riaku Ngai witu ni aratuma iganjo riri riuke rione Ngai uria ekaga riuke rione hinya wa Ngai uria tungataga na hinya wa Ngai uria thamakite iguru riaku na hinya wa Ngai uria toranagiria andu aria maregwo micii Ngai uyu ni mwihokeku Jefitha akigia na miario na thuria ya Agileadi nathigia na miario na thuria ya Agileadi akimoria ni njui ni mwanyingatire na mukimena no matiaconokire athuri a Gileadi magikira Jefitha uguo niguo na nikio gitumite tuke guku tugucokerere twinyihitie muno Jefitha na ihoya ritu ni utwarane hamwe na ithui utunyitirire uruini uria wothe ungitukora ona wandu acio ni meguka andu acio ni meguka marutete ruriminja mahumite mahutite abo mahe ma gwithamba maguru ni tondu wa kurihura rukungu ta uria Ibrahimu ekire ageni aria mamucereire kiroko Ngai witu aroguteithia muno abo mahe tumahe twa kunywa mbambe mahumuke abo mahe gia kuria tondu na ni njui meguka mari ahutu abo manyiti ogeni wega nigetha ucoke umathikiririe tondu Ngai witu ni kuri na undu egwika iguru ria miarie ria kwaria na ria kuiguanira na andu aya Ngai witu ariho mahinda maria waigatagwo na Ngai ucio nowe watwaranire nawe Ngai ucio nowe wagukinyithirie haria agukinyithirie na Ngai ucio niwe ukurugametie hau akurugametie muthenya wa umuthi uguo ndukaigue ruo ni tondu wa roho ria wakufecire wa rejection ni tondu wa kuingatwo kuria waigatirwo ni tondu ni wagira mwana mucii ni tondu hihi ni waga gwathike ni weka maundu matiganite tariu makire muno njiguite nake hari mutumia ungi nake waigatirwo mwana wa kahi
ati anga nikaga gucokia cenji ya ciringi 5 karia tuthwiti twiho tukigura ganga jigwire tagetwa ngakagumu anga gatui na mwana ucio akiingatwo na akiingatwo akonjuragia riu ri no to ndari na twana tungiri ngiona atiri tondu gaka no kamweri reke ngirererwo tutui kau ni gegwiteithia miito yakwa na kari ka miaka 6 ngai itoro tuteithie na twike maundu mega no ni aroimbura na koiga nima ni ndironete no ni nyonete ni Jefitha wakwa ndaigatire tondu mwana ucio ko ni ndahotire kumunyita ndi muthomithie niwe wi ugi muingi muno wa muciarire ona maundu mari ekaga ona atari muthomu ona igatirwo ni ithe na ni ingi muigata na support uhoro ucio niwe wigurire acio mathomire wega gutiri mundu wigurire kaploti makite hau hanyina na ithe no ucio ni ahotete kwigurira kaploti gake handu atihetagwo Makongeni anga kwa jigire gwitwo wa Githina kuu Thika agaka ploti yake agaka kanyumba gake na tumaundu twake uguo niwe maruthiriirie iguru no ni mwana uria waigatirwo nigetha ati mutumia ahote kurera twana tutu tondu kau akihikite nako Ngai witu arotuteithia atumia Ngai witu aroteithia thuri Ngai witu aroteithia nake na iritu ni tondu ruo ruru ni runene muno na ni thina muingi muno no Ngai witu ni egwika maundu mega athuri aya ni matinatinda makihitha Jefitha ni mamuhe thina wake oiga ati nikio Mandiko maroiga atiriri ni undu ucio niguo utumite tugucokerere nigetha utwarane na ithui tukahurane na ciana cia Amoni tathikiriria na niwe ugutwika munene witu wa gwathaga andu othe aria maturaga Gileadi Jefitha to aragithikiriria na to arakiigua ria andu aya maroiga mandiko makoiga atia kamuraini ga 9 ni aheo nene na nierwo niwe ugwatha matura macio mothe maturaga Gileadi etekira gutwarana hamwe nao akirirwo kiriro nake Jefitha kamuraini ga 9 koiga atiriri nake Jefitha agikiuria athuri acio a Gileadi atiri kungikorwo ni mukunjokia kwanyu niguo tukahurane na ciana cia Amoni onake Jehova acirekererie acinene moko-ini makwa ri ni ngutwika munene wanyu ithiru na mwana uyu ari ona thina tondu ramenya kana kihumo giki ni gikumuyukia kana gitikumuyukia ati ni ngutwika munene wanyu akiuria thuri cia Gileadi atiri kungikorwo ni mukunjokia kwanyu ni gwatigire gutwika kwa Jefitha kungikorwo ni mukunjokia kwanyu ri niguo nie ngahurane na ciana ici cia Amoni ri nake Jehova uria turite amenyereire kuria miuko-ini kuria ndaturaga etikire gucineana moko-ini makwa ri Ngai witu arogocwo muno acirekererie cinene moko-ini makwa ri ni ngutwika munene wanyu mwathani arogocwo kiu nikio kiuria kiria Jefitha aroria athuri aya Gileadi ni mukunjokia kwanyu niguo tukahurana na ciana cia Amoni ni mukurekereria uthamaki uke moko-ini makwa na tondu Isiraeli uthamaki woimaga kihumo-ini na kihumo nikio kiambite ku reject mundu gwitwo Jefitha uguo ni amenyaga kungirumirirwo mutugo wa Isiraeli uthamaki ndangewona ndangitwika munene wao ndangitwika mwathi wao nikiambire kumoria ciuria ahana ta manyuithia muma wa roho wa ugi na ahana ta manyuithia roho wa ugi wa mwihitwa nigetha moiga iri etikire wona arega marega ri ona akiarege no athuri aya moigire atia na kamuraini ga 10 nao athuri acio a Gileadi magikira Jefitha atiri haha riu menya hatiri ndumaregete Jehova niwe muira thiini witu nawe nimagia na mwihitwa ati Jehova niwe muira thiini witu nawe toria twihitaga Ngai niwe kawega ni kunyonithania na mwana uyu wakwa ndaigatire uyu ndikamuingata ringi na miaka vote ndikamuingata ringi nioka moko-ini makwa Ngai toria turaga muoyo wareka hagia na ngwataniro gatagati-ini gakwa na mwana uyu ndikare koime moko-ini makwa ringi na ni agimarire mwana uyu Ngai wareka tugie na ngwataniro njega nake wareka tugie na uiguano nake nigugucokeria ngatho ningukena ninguga ni wega ninguraha ritwa riaku mihitwa iria andu mehitaga githi to mukionaga na githi to mukiiguaga githi ona inyue to mukiri thiini wayo uguo niguo Jefitha ehitithirie athuri a Gileadi nao makihita makimwira Jehova niwe muira thiini witu nawe
Jehova niwe muira thĩinĩ witũ nawe Jefitha atĩ ti-itherũ wathiĩ mũhĩrĩga wa Amoni ũrekererie moko-inĩ maku nĩ Jehova, we nĩwe ũgũtũthamakĩra. Mũhĩrĩga wa Amoni nĩ mũhĩrĩga wa kũnyarira, nĩ mũhĩrĩga wa kũnũha, na mũhĩrĩga ũyũ wa Amoni nĩ wagiĩte Isiraeli. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, tondũ mĩhĩrĩga ĩrĩa ya na kũnyarira rĩrĩa warĩ kũrĩa mĩũnganĩrie-inĩ ya mĩũkũ, mĩhĩrĩga ĩrĩa ya na kũgera ngero nĩ kũrekererio moko-inĩ maku. Andũ arĩa mana kũnyarira, andũ arĩa mana kũmena nĩ mekũrekererio moko-inĩ maku nĩ Jehova. Rũmena rũrũ nĩ rũkoragwo kuo thĩinĩ wa bamĩrĩ, na nĩruo rwagĩire kwa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joseph aingatagwo, na Joseph akĩingatwo nĩ ihĩĩ cia nyina, aingatagwo nĩ tondũ wa kũmũmena, na gũtingatagwo, ndirĩ ndona gũkĩingatwo mwana ũtarĩ na kĩoneki, ndirĩ ndona gũkĩingatwo mwana ũtarĩ na kĩheo kĩa ũngai, ndirĩ ndona gũkĩingatwo mwana, ti kaingĩ ti aingĩ gũkĩingatwo mwana ũtarĩ na kĩoneki kĩa Ngai. Na ciana icio ciaingatwo nĩ tondũ wa face rejection thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ kĩao, nĩ mathiaga magetũria na makarũgama wega. Na nĩkĩo kuona na Jusufu gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe agereire moko-inĩ mao, nĩo marĩ mĩhĩrĩga ĩno ya Amoni, othe okĩrĩa marũgĩte, na agĩtuĩka wa gũtuĩka gavana wa bata mũno, na agĩtuĩka mũndũ mwĩhokeku nginya bũrũri-inĩ ũcio. Ngai akĩreka mũndũ ũgwĩtwo Jusufu agacĩre, ona aingatĩtwo nĩ kĩhumo gĩake. Ũririkane rĩrĩa ihĩĩ cia nyina ciathire kuo kũinamĩrĩra nĩgetha irie na inyuĩ, na nĩgetha cione gĩa kwĩhumba, na nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio ma Jusufu meha harĩa ihĩĩ cia nyina ciathire kũmũinamĩrĩra, tondũ niĩ ndiũĩ na ndiraririkana. Ciathire kũmũinamĩrĩra, ciathiĩ kũmũinamĩrĩra, mũndũ ũgwĩtwo Jusufu acokaga nyũmba ya na thĩinĩ akarĩra mũno. No kiugo kĩrĩa oimire nakĩo kĩritũ mũno nĩ ta kiugo gĩkĩ kĩa Jefitha, githĩ mũtianyingatire kwanyu? Oririe ihĩĩ cia nyina, mwacirĩire kũnjĩka ũru, no nake Ngai acirĩire kũnjĩka wega. Ngai nĩ acirĩire Jefitha ihinda rĩrĩ, na Ngai nĩ acirĩire gwĩka Jefitha maũndũ ma bata. Ngai nĩ acirĩire kũhotanĩra Jefitha, na Ngai nĩ kũrĩ na ũndũ egwĩka. Athuri acio rĩ, a Gileadi rĩ, nĩ magĩa kĩrĩko na mũndũ ũgwĩtwo Jefitha, na moiga Jehova nĩwe mũira witũ nawe. Ti-itherũ o ta ũguo ugĩte rĩ, noguo tũgwĩka. O ũguo Jefitha waria, noguo Jefitha woiga, noguo tũgwĩka. Ũira ũcio ũndũ ũcio ũrenda kuona nĩ ũkũwona, nĩ tũkũwĩka. Makĩgĩa na mwĩhĩtwa, na makĩgĩa na ngwatanĩro njega, na makĩgĩa na kĩrĩkanĩro, na makĩingĩria Ngai hau gatagatĩ, makĩgĩa na MOU, twerirwo ĩtagwo Memorandum of Understanding, kĩndũ ta kĩu ũguo. Makĩgĩa na MOU, na MOU nĩwe kĩandĩkanĩrwo na kĩrĩkanĩrwo, ti ta iria citũ tũmbũrĩkaga bũrũri wa Kenya, ti ta iria citũ tũmbũrĩkaga mũndũ wagacĩra, ũthamaki wagacĩra ta wa Ahasuerusu ũkambĩrĩria kũgarũrũkĩra Ngai. Ũthamaki ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha ndwagarũrũkire. Athuri aya megwĩtwo a Gileadi matiagarũrũkire, tondũ nĩ magĩire na Memorandum of Understanding, na magĩa na memorandum ĩno makĩrĩkanĩra na makĩingĩria Jehova hau, makiuga Jehova nĩwe mũira witũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe. Ũguo noguo twĩhĩtaga nginya mahinda-inĩ maya, na tũkehĩta na rĩtwa rĩa Ngai, no tũkaga kũhingia ũrĩa twĩhĩtĩte, tũkaga kũhingia ũrĩa tugĩte. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwega, tondũ Jehova nĩwe mũira witũ nawe. Ti-itherũ o ta ũguo ugĩte noguo tũgwĩka. Take tũingĩre kamũra-inĩ ga 11 na nĩgetha tũthiĩ na mbere, na tũkĩingĩra kamũra-inĩ ga 11 twambe tũrore andũ arĩa tũrĩ nao kũrĩa YouTube-inĩ, tũmere karibu sana, na tũmenye kana nĩ marataũkwo nĩ kiugo kĩa Jefitha, tũmenye kana twĩ hamwe, na nĩgetha tũmere karibu sana, na Ngai witũ amũrathime, nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Twĩ harĩa nĩ twambĩrĩirio nĩ Annie J, ũkoiga wĩ tune, karibu ni nyumbani mwa Bwana. Amen. Ngai akũrathime mũno Annie J, na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe ma ũtugi, na Ngai witũ arogĩa natha igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Caroline Jerry Kabura, karibu Bishop.
Anluguru, praise God, uko tuned, Ngai akurathime muno. Caroline Njeri Kafura, rwimbo gwatia imatawa manyu, amen, Ngai akurathime muno. Na twaga kuroina hinda gikaine ino, rucio no tukaroina no turirikanie Caroline Njeri, na ndiretekia ni wega. Ni rwimbo rwega. Natasha Jenga, hello Bishop, waiting for the word tonight, amen, Ngai akurathime. Masewa Boy, pamoja Bishop, Ngai akurathime muno. Lakum Enterprises, praise God, tuned, karibu Bishop, Ngai akurathime muno. Elizabeth Dungu, ukoiga tuned from Ruiru, Ngai akurathime muno. Caroline Njeri Kafura, ukoiga amen, ukoiga wekuo muno, Ngai akurathime. Caroline Njeri wa Kafura. Pilis wa Kafuku, karibu sana Bishop, Ngai akurathime muno. Pilis na gwike wega. God's child ukoiga amen, Ngai aleria nirahiuka muno, niratengera muno, Ngai aleria ngoro citu, Ngai akurathime muno. Mark Kariuki, hi Bishop, praise the Lord. Mark, Ngai atuteithie gukorwo tuwi mbegu iria ciagwire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, amen, Ngai arokĩgocwo mũno. Ngai atuteithie gukorwo twagwire nĩ mbegu iria ciagwire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, Ngai arokĩgocwo mũno. Pilis wa Kabuku, tiga gwĩthikĩra. Paul Githinji, match tuned from Sagana Kirinyaga, Ngai akũrathime mũno Paul Githinji. Mark Kariuki, welcome all members at the new one, amen, Ngai akũrathime mũno Mark Kariuki. Generous Wamite, tuned from Maroroi, nimekaribia na nimetega masikio kusikia neno la Mungu, amen, Ngai akũrathime mũno Generous Wamite na gwĩke maũndũ mega. Jane Masalia ukoiga wĩkuo. Pilis Kafuko nĩndakuona. Natasha Jenga, nĩndakuona. George Masalia, praise God, watching from Mandela County, your word is a lamp to guide me. Psalms 119:105, amen, Ngai akũrathime mũno ona nĩ tondũ wa kiugo kĩu. George Masalia. Paul Githinji, amen and amen and amen. George Masalia, amen. John N, Bwana asifiwe, tuned in Boston, Ngai akũrathime mũno John N, uri kũu bũrũri-inĩ wa Boston, Ngai agwĩke wega. Jane Muriuki, karibu Bishop, uturehere kiugo kia Ngai. Pilis wa Kabuku no kũgoca. Mĩrĩgĩtũ ukoiga amen. Miriam Mwangi ukoiga welcome Bishop, waiting for the word. God's child Bishop, onawe wĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ hamwe na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, amen, amen, Ngai arogocwo mũno. Joyce Wambui, thanking you for his faithfulness through the day. Welcome Bishop and looking forward to today's word, amen, Ngai akũrathime mũno Joyce Wambui. Grace Gisuru, waiting from Sabezi, Ngai akũrathime mũno Grace Gisuru, uri kũu itũra rĩa Sabezi, na Ngai agwĩke wega. Mĩrĩ wa Njikũ, good evening Bishop and the team. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ gũtũgomania hwaĩ-inĩ tũigue mũgambo wa Ngai. Nĩ Mary Terry, tunes from Saudi Arabia, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega Mary Terry. Joyce Wambui, sorry, I meant thanking God for his faithfulness through the day, amen, Ngai akũrathime mũno. Ani J no gũkĩgoca. Eileen Joseph, praise God. TOC nĩ kuga atĩa? TOC family, kana nĩ kuga Theophilus? Okay, TOC family. Daudi kasema nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa baba, amen, Ngai akũrathime mũno Eileen Joseph na gwĩke maũndũ mega. Caroline Njeri Kafura ukoiga amen no kũgoca. Mĩrĩ wa Njikũ no kũgoca. Teresa Musume, I thank for God for the chance to watch you teach us the word of God, amen, Ngai akũrathime mũno. Teresa Musume no kũgoca. Godchild no kũgoca. Jane Kinyanjui, good evening Bishop, and praise God watching from Gena Road, amen, Ngai akũrathime mũno Jane Kinyanjui na gwĩke wega. Bethi Wambui ukoiga karibu Bishop and the members of this evening church, waiting to hear God's words as he may use you, amen, Ngai akũrathime mũno Bethi Wambui na gwĩke maũndũ mega motui. Mary Lobby ukoiga amen and Jay no kũgoca. Favor C Blessed no kũgoca. Pilis Kafuku nĩndakuona. Samuel Gitau, karibu Bishop, tuko pamoja na Pastor tuko pamoja na Pastor Kamau and Mrs. Kamau Jethaini, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega mwĩ kũu kĩgongona-inĩ kĩa Jethaini kĩrĩma-inĩ, na Ngai amũteithie na mũhotane tũkona rũciũ kĩroko tene ngakinya tene. Samuel mũndũ gwĩtwo Susisu, welcome Bishop this evening, good to see you again in the Lord, amen, tuned from Saudia, Ngai arokĩgocwo mũno. Pilis Kafuku no kũgoca. Mark Kariuki, Peter Wasira, praise God Bishop, following the word of God from Doha, Qatar, amen.
Peter Washira Ngai akũrathime uri bũrũri wa Doha Qatar. Ani J no gũkĩgoca ni cie njerũ. Margaret Wanjiru watching from Westlands Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. George Kiarie, praise God Bishop, karibu. No menyereire tawa wakwa ndugathire maguta. Amen. Tũra ũmenyereire brother, tũra ũmenyereire Ngai atũrĩa kũhete ũgĩ wa kũmenyera tawa ũcio tondũ mwene kĩhikania hakuhĩ gũka na matawa marĩa megũkorwo matarĩ na maguta makiuma hanini ũguo gũcendũka nĩgetha makagũre maguta mũrango ũcokio. Pires wa Kabuku no twakuona. Esther Masalia tuned from Mwihoko, praise God Bishop, love that song kũmenyerera watho wa Ngai. Pray for my sister, her name is Jane very sick, admitted at Thika level 5 but trusting God. Amen. Ngai tũrĩa tũraga muoyo twanengera na Jane moko-inĩ maku. Akomete thĩinĩ wa thibitarĩ ya Thika level 5. Ndaria kũhona igũrũ rĩa Jane na ndetĩkia nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Gĩtanda-inĩ kĩrĩa akomeire ndagĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ndamũrinda thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndamwĩtĩria raika kũmũrangĩra na kũmũikaria. Ndaria kũhona igũrũ rĩake na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai arokĩgocwo mũno. Magdalene Wangũi ũkoiga karibu sana Bishop. Ngai nĩ atũrathime tũrĩ ngwatanĩro ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twarĩrie Ngai kũhĩtũkĩra ndungata yaku. Amen. Ngai arokĩgocwo mũno Magdalene. Mĩrĩ wa Njiko ũkoiga yes Lord. Sarah Blessed ũkoiga thank you Jesus. Anicia Njerũ praise God tuned from Lauda Kariobangi. Samson 19:105 kiugo gĩaku nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra njĩra. Nĩ wega Ngai akũrathime tondũ wa kiugo kĩu. Lilia nĩ hinga ũkoiga amen amen. God's child ũkoiga amen. Peter Washira amen amen. Anicia Njerũ amen. Grace Gĩcũrũ amen. Teresa Musume amen. Sally Pritchett amen amen. Ngai akũrathime. Mĩrĩ wa Njiko Ngai akũrathime amen. Mary Robi Ngai akũrathime. Jimmy James praise the Lord Bishop. May the kingdom of God reign. Amen. Ngai akũrathime mũno Apostle James. Sunny J no twakuona. Wakĩũru Mwangi God thank you for everything, for giving us another day. Praise and worship God. Bishop, God's favor and wisdom has ministered his word. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno. Susi Sune ndakuona. Naomi Kimathi no ndakuona. Praise God Bishop and all members. Thank God for this evening. Amen. Ruth Kaja karibu Bishop tuned from Kahawa West. Ni mamake Clarice. Ngai akũrathime mũno Ruth Kaja na gwĩka maũndũ mega na gũgeithĩrie Clarice nĩ mũmemba witũ wa njatha-inĩ. Blessed Grace, praise God Bishop, I am late. God is good this evening for the gift of life. You are blessing to me with Reverend Lecture together with Pastor Grace, and God bless you all. Amen. Ngai akũrathime mũno Blessed Grace. God's child ũkoiga Judges chapter 11 no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere nayo. Mary Macharia watching from Karatina. God child nĩ ũgũcoketie kĩũria kĩu memorandum of understanding. So sisu amen. Blessed Grace amen. Ngai amũrathime mũno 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 inyuothe nĩ tondũ nĩndĩramuona na ndĩramenya mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega mohotani na maũndũ mega motugi. Nĩ mwacokia kĩũria gĩakwa Blessed Grace Genesis 42:5-7 about Joseph and his brothers. Amen. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa gũtũhe maandĩko macio me thĩinĩ wa Genesis 42 kwambĩrĩria 5 nginya 7. Amen. Ngai akũrathime mũno. Ngwĩciria nĩ twamenya na nĩ tũkũgĩa na ihinda nĩ tũkũmarora no korwo nĩ mũthĩ kana rũciũ. Joyce Wambui, I'm learning so much for these teachings. God bless you Bishop. Amen. Ngai akũrathime mũno. Susan Mwangi, Ngai akũrathime. Amen. Tabi, thanks for teaching us the word. Amen. And Ngai akũrathime. Jennifer Kimani, tuned in from Seattle, though was late. What was the leading today? No Judges 11 twambĩrĩirie na no tũthiĩte wega na rĩu tũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 10 na no tũragĩthiĩ wega. Ni continuation yo horo retwa na guira. God child ukoiga amen. Ngai akũrathime mũno ona nĩ ũgũcokeirio hau. Jane Kinyanjui amen. Josephine Kimani amen. Ngai akũrathime mũno for your prayers tuned from Bishop. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega mũno Joyce Kimani. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Reke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Facebook na Arua nĩgetha tũteng'ere tũthiĩ mwena-inĩ wa mahoya na Bishop John Gĩthirĩ page yakwa na no mũrathiĩ na mbere na kũraiki page ĩyo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ngorire Caro Cabs etĩte
kĩrĩ andũ aingĩ mũno na agĩkĩmatarĩria ũhoro wa ũrĩa mekũraiki page ĩno ũrĩa na ageka kambeni njega mũno. Ngai akũrathime Cabs Karo Cabs na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi nĩ tondũ wa kambeni ĩyo. Nĩ wega mũsubscribe YouTube-inĩ, nĩ wega mũlike page ĩno nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩno, na ndĩretĩkia nĩ tũkũruta hamwe nawe. Etha mũrata nake ũcio mũrata ethe mũrata, tũthiĩ tũtwaranĩtie ũguo na nĩ tũgwĩka atĩ nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa Ngai. Twakinyia subscribers arĩa marendekana nĩgetha tũkahota kumagara na gũthiĩ gũsubscribe kũhunjia tũkinyĩtie target ya YouTube. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cabs Karo Cabs wĩ karibu mũno, nĩ ndona andũ arĩa wĩtire, nĩ ngũthiĩte page yakwa through. Ngai akũrathime mũno. Melissa Ndirangu na gwĩke maũndũ mega, ũkoiga karibu sana Bishop, no koiga wĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kitengera. Ngai akũrathime ũrĩ Kitengera. Paul Njoroge, Ngai akũrathime mũno, na nĩ twagĩtinda wega na Paul Njoroge. Ngai akũrathime na gwĩke mega maũndũ motugi. Nĩ ũrĩa wainĩte kuma ndaiga mĩrigo thĩ nginyie hau nĩgetha ndigakĩahe kũnyitwo nĩ copyright. Paul Njoroge, Ngai akũrathime mũno. Bishop na Barikiwa nikiwa upande wa Rwaka. Ngai akũrathime mũno Paul Njoroge, na nĩ njũĩ nĩ ũgĩkinyire thayũ. Ngai akũhotana. Mother Solomon ũkoiga wĩ joined na gwĩke maũndũ mega. Stephen Kiai, Theophilus Church, welcome Bishop. Ngai akũrathime mũno. Nancy Kongo, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Margaret Mwangi, Wairimu Flo Gĩcamba, Ngai akũrathime. Ikũrũka nĩ ciathira. Okay, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Reke tũthiĩ mwena-inĩ ũcio ũngĩ wa Facebook, Bishop John Githire, na ndiretĩkia tũrĩ o kuo. David Gatei ũkoiga wĩ kuo mũno. Katiwaji Jefitha nĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno, no nake Ngai ndamatiganagĩria. Amen. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri njega. Ngai ndatiganagĩria majefitha, nĩ amekaga maũndũ mega. Esther Kĩnuthia ũkoiga amen. Pascaline Muthanga, Ngai ndeithia ndikanaingate Jefitha wakwa in Jesus name. Amen. Ngai nĩ agũteithia. Akorwo wĩ nake Pascaline Muthanga, ndũkae kũmaka, ndũkae kũmũingata. Nĩ waku. Joshua Lume ũkoiga wĩ kuo. Ngai akũrathime na Ngai akũhotana maũndũ-inĩ mothe. Kamawa Wambu no twakuona. Ngai akũrathime. Ikũrũka biũ Judy Njoroge, kĩu nĩ kiugo gĩakwa. Kai mwathani Judy Njoroge, kawatete ka Jefitha wakwa nĩ watete ũhũrĩre thimũ tũima mĩtambo-inĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 44 34 64. ũhũrĩre thimũ nĩgetha ngũrĩ ũrĩa tũgwĩka. Akorwo nĩ wagatete nĩ wega tũkagĩre, ona kaba twethe ũrĩa tũgũkagĩra na kũhingĩtwo, tondũ ũndũ ũcio nĩguo Ngai arenda ndagĩka-inĩ ĩno. Katiwaji ũgakiuga amen. Esther Kĩnuthia, God remember my Jefitha. Amen. Losi Nema, Ngai akũrathime mũno. Julia Matheri, tunasoma wapi? Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges chapter 11 verse 1 na rĩtũkinyĩte verse 10, na no tũgũthiĩ na mbere tũkinyie harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Miriam Njũgũna, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega, na nĩ ratwĩrorera. Judy Njoroge, Beth Kimani, Ngai akũrathime mũno. Ketiwaji, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Jennifer Charity, nĩ twakuona ũkĩaria ũhoro wa Judges 11:8. Ngai akũrathime. Miriam Njũgũna, Nema, Ngai akũrathime. Peter Njũgũna, Judges chapter 11:1. Ngai amũrathime. Miriam Njũgũna, amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Tabitha Wambui Kĩhara ũkoiga amen. Ngai akũrathime. Susan Mũirũrĩ, Ngai akũrathime. Charles Cheska pamoja, Ngai akũrathime. Peter Njũgũna ũkoiga nĩguo. Judy Njoroge, Ngai amũrathime mũno. Kesia wa Karanja, Jacqueline Wanjiru, Wambui Mary, Jacqueline Wanjiru, Judy Njoroge nĩ ndamuona inyuothe. Ngai amũtoranĩrie mũno na mwĩke maũndũ mega. Nice Hope Mũciri, Kamawa Wambu nĩ ndakuona. Susan Mũirũ nĩ ndakuona. Pires Kabuku no ndakuona. Catherine Masaria, Alice Ng'ang'a ũkoiga wĩ kuo mũno, na Ngai amũrathime mũno. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Mwangi G Davis, Ngai akũrathime na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana inyuothe mũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, inyuothe mũrĩ mwena-inĩ wa page, inyuothe mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, na arĩa mataririkanĩte subscribe, na ndiretĩkia our God is very faithful, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe. Amen. Ngai amũrathime na mwĩ karibu sana. Tũkinyĩte thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 gatagatĩ-inĩ ga conversation ya mũndũ ũgwĩtwo Jefitha na thuria ya
akũrĩa Gileadi. Na mĩario ĩno mararia nĩ ĩrĩa twaragia mahinda maya, nĩ ĩrĩa twaragia mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ ĩrĩa twaragia rĩrĩa tũrathaitha majebitha maitũ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhonokia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Gatagatĩ-inĩ ga andũ aya othe, Jebitha ndateirwo nĩ nyina, nĩ kũingatwo aingatirwo nĩ ihĩĩ cia ithe, no nyina ndamũsapotire. Na nĩ kũrĩ na atumia aingĩ magerete mĩĩrĩ ĩno yao ngero, makagereria mĩĩrĩ ĩno yao ruo-inĩ, nĩ tondũ matuĩte ndaici ciao mbĩrĩra, magacitua mbĩrĩra cia kũragĩra ciana cia Ngai kuo, makaruta nda ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana na ya gatano, ũgakorwo nĩ ũragĩte ciana nyingĩ, na gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa ũtungataga kanitha ndũrĩ woimbũra, gatagatĩ-inĩ ka mũtungatĩri ũrĩa ũkũrĩithagia ndũrĩ woimbũra, no we nĩwe ũthakaga keyboard, nĩwe ũheaga mũtungatĩri cai, nĩwe ũtongoragia praise and worship, no ndũrĩ woimbũra. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkagĩra ũtukũ, na ũgaririkanio ka mbere karĩ kahĩĩ, ga kerĩ karĩ kairĩtu, ga gatatũ karĩ kahĩĩ ũngĩatuire Iwanko kana ũngĩatuire iyo brother ũrĩa mũkũrũ. Nĩ kũrĩ andũ marathimĩtwo na nda ya gũkua ciana nyingĩ, no nda icio nĩ macituire kaburi, nda icio nĩ macituire thĩna, na Ngai witũ atũteithie mũno twĩtĩkĩre kumbũra, tondũ ici tũtarutĩte ciĩ muoyo, ici ciana tũtoragĩte ciĩ muoyo, nĩ igũkinyĩrĩrwo nĩ thahu ũyũ wa thakame ĩno yaitĩkire, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona wahandire gĩa kũragana na kĩgongona gĩa gũita thakame. Na maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii, okorwo ndirahĩtia 5:5, atĩ mũndũ angĩkorwo mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio marĩa matarĩirio harĩa igũrũ, tondũ mahĩtia 5 marĩa maheragwo na irio cia mũgũnda thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii nĩ mahĩtia 5 marĩa marutagĩrwo njũgũ, marĩa marutagĩrwo ndengũ, marĩa marutagĩrwo magongona matiganĩte. Na gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩu rĩa maũndũ ma Alawii, Leviticus, nĩ kuma chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa ũheri na ũhoro wa kũruta magongona macio moheri. Wathoma yothe nĩ ũkũigua, ũthome chapter 1 ũrĩkie, ũthome chapter 2 ũrĩkie. Na andũ a Isiraeli nĩ meragwo, rĩrĩa mũgũthiĩ kũruta igongona rĩanyu, rĩrĩ rĩa ndũrũme, rĩrĩ rĩa ndegwa, rĩrĩ rĩa ng'ombe, ũkamba ũkarĩigĩrĩra moko maku merĩ, ũkarĩria igongona rĩu rĩgagũthikĩrĩria na rĩgakũigua, ũgacoka ũkoya igongona rĩu ũkarĩtwara harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio moruti wa magongona, na akĩakamũkĩra igongona rĩu agakũhoroheria mehia macio maku, na ũgatuĩka mũndũ wa gũthiĩ na mbere na rũgendo. Gatagatĩ-inĩ ka thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Leviticus chapter 5:5, atĩ mũndũ angĩkorwo mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Angĩkorwo ndũrĩ woimbũra, nĩ ũrutĩte nda ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana na ya gatano, umbũra, tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kumbũra. Angĩ nĩ marutaga nda marĩ na athuri kwao mĩciĩ, angĩ nĩ marutaga nda nigetha mahike matuĩke airĩtu gathirange. Na ũthingu ũrĩa wĩkuo nginya na makanitha-inĩ marĩa tũratungata nĩ ũthingu wa ndawa, no ti ũthingu wa ũirĩtu kana ũthingu wa wanake, tondũ ũthingu wa ũirĩtu nĩ wathirire, ũthingu wa wanake nĩ wathirire. Na Ngai nĩ arabatara marigithathi, namo marigithathi marĩa tũngĩaciarire nĩ tondũ wa ũthingu wa Ngai, nĩmo macio twateire, nĩmo macio tuoragire, nĩmo macio twaninire. Nĩkĩo kwĩna thĩna nginya wa ũtungatĩri, tondũ Ngai nĩ ahũthagĩra marigithathi, na Ngai nĩ ahũthagĩra andũ arĩa maciarwo marĩa mbere kuma nda-inĩ ya mũtumia, tondũ irigithathi ti rĩa mũthuri, irigithathi nĩ rĩa mũtumia, irigithathi nĩ mwana wa mbere wa kuma nda ya mũtumia. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega, tondũ gatagatĩ-inĩ ka marigithathi ningĩ marĩa twaciarĩra gwitũ mĩciĩ, twaciara irigithathi rĩrĩ narĩo ũkarĩtigania, ũkarĩtua Jebitha na ũkarĩthinĩkania nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ roho wa mwĩrĩ, ũgakwerekeria gũthiĩ kĩhiko-inĩ kĩngĩ, ũkona rĩu niĩ mwana
ucio ndekugiria hike ni mwana ucio ndekugiria njike maundu maria ngwika nie ndekunjoha no gakiumagara no Ngai ni ari na tha na ithuĩ tondu Ngai ni egutuhe ihinda ringi ndukamake ni ngero igana ati ugerete na ndukae kuigua ruo ni undu uriku wikite Ngai ni arakuhe ihinda ringi na murango tigetie hanini muno hingwo murango tigetie hanini muno hingwo ni muhingure umuthi nigetha uingire o uguo tari nigetha kiugo kihinge thiini ibuku ria munabii Isaia ati ona haria mehia manyu magakorwo matunihite ta mĩri ya gakaraku nie Ngai uyu ni nguka na ndimatherie matuike o taira nduri woimbura mehia maya ma uitangi wa thakame ma kigongona giki wahandire gia thakame iguru rirakuruthiriria ati no uthie ukore mundu gugituika ni oraga mundu woe higo muikiria ati tondu ni muragani no we ucioragite omwe no we uragite ciana cia Ngai ithano na tondu gutikire mundu wonire na gutire mundu wari hotiga we na ndagitari na Ngai ateithie mandagitari to tiaingi makona Ngai tiaingi makona uthamaki wa Ngai tiaingi makona uthamaki wa Ngai Ngai toro tuteithia muno na Ngai witu atuhonokie na atuike maundu mega itikira kumbura undu uria hititie itikira kwaria nigetha magongona maya mathenge nigetha ruo ruru ruthenge nigetha na ciana icio gitigitie ri tutu twiri ukihonoketie ri tondu tutano ni ukirutite ri Ngai witu ni mwihokeku ona tu tutikae kunyitwo ni kigongona giki gia thakame na mahinda maria gitumi kiria gitumaga muone andu makiaga kuhika na kuhikania kana andu makiaga thuri na makiaga atumia muiritu na rutanda ya mbere agiaga giko muno maitho-ini ma Ngai na tondu mundurume nake ni muhano wa Ngai nikio gitumaga wone airetu mukinegena ugathii ukonana na mundurume wa mbere agacoka agagutiga ukonana na wake aria agagutiga ni tondu wa giko kiria akora wina kio tondu ni muhano wa Ngai nikio na muranagia ucio dinamenya niki arakiagire dinamenya niki arakionire arokire aroka ni ndironete ta ndakinya no the time mwakinya ni kugia na ngwataniro yake mwire nake mundu ucio ni egukunyira ni tondu ni woragite tondu uyu ni mundurume na muhano wa Ngai maundu macio ni metheini muno macio tutikwaria tha ici Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega na twitikire kumbura mawihia na mawaganu maitu maria twikite nigetha tuthambio tutherio nigetha riri giki gitigarite kihonokio giki gitigarite tucokaniririe na nigetha turore kana Ngai ni ekuigua tha na wetikira kumbura undu ucio ni uguthira wetikira kurugama na kiugo kia Ngai na wiki uria mukwaria na muthinjiri Ngai undu ucio ni ukuigua na ni uguka moko-ini maku na ni ugukena ihinda ria Ngai ni rigutuma ihinda ria Ngai riakinya ni rigutuma ukene no canjamuke no tiga ngarari tondu ngarari ni citumite roho wa Ngai age thiini witu tondu wena mundu mukugera njira ino ugakora nake arakwira ndirenda kugera ino anga niyo nguhi ino anga niyo na ni hari na gatagati ni hari na undu wa gutuma mugie na ngwataniro na muthinjiri Ngai mwaranirie na muiguane Ngai witu akireka Jefitha akure na akurire thina-ini Ngai witu akireka Jefitha agimare na agimarire thina-ini no Ngai ucio wonaga Jefitha akiungania miuku Ngai ucio wonaga Jefitha ni ingatwo kwao mucii ni iheci ithe ni iheci anyina Ngai ucio wonire Jefitha akiuma na murango nowe wonire maguru maria mateng'erire mathuri na atumia aria mari ho itura-ini makiona Jefitha ni ingatwo na ni ingatwo magithie kumugira makimwira uka mwana witu nigetha utwarane hamwe na ithui tondu mbara ino ni nditu aciari itikirai kuhera mehia itikirai kumbura mehia kwi hindi mwe twerigite gukorwo kanitha-ini kuria Njetha-ini ni muthuri umwe na mutumia umwe na makiuga ni marenda kumbura no Ngai witu ni andeithirie muno tondu maundu maria mamuimburaga korwo mutumia ni oimburire make muci ucio ngiathireire hau na ni muci wakitwo miaka mingi ngiona mutumia ni arahea ni kumbura muthuri agikiuga ehe niona mwana uria uranjuragia reke nguhe horo wa ma mwana ucio ni wakwa ni ndiraciarire na mwana ucio ni ngumuoya ndimuthomithie na njike maundu maria mangi ngiona mutumia akiuga na ni na tondu mahonoka ni amuhonokano ngimenya haha na muthuri uyu ni mutunguma ni athuri aria matunguma ngiona uyu mutumia ke kundu gukuhitana ngira muthuri riu ri tondu we ni waimbura maku ri abauthi na haria muru ithe witu nigetha nake mwari wa ithe witu twambe tuhoe na twambe twarie na mutungatiri ni ahetwo roho wa ugi na nigetha twaranirie nigetha tukimenye atiriri agioka kumbura ri ngorwo hoete muthuri agigithie ngimwira nawe reke ngwire boiga nda icio rutete ni cia muthuri wene tondu niguo renda kunjira ukuragwo na muthuri aria muhonoku akinjira reke ngwire ni ndutete nda ithathatu na hatire ya muthuri uyu na niguo ngwendaga kumbura to tukire kumbura ngimwira nyumburira ni muthinjiri Ngai tukinyie horo ucio ha
tukinyie horo ucio hau na tondu hena haria muthuri aragucukira ri etikira na wetikira riuge ni ndatiga na tukihuthia rugano ruu na muci ucio ni maturite makenete na ti roho wa uhinga ni roho wa ugi tondu Ngai witu ni atuteithagia na njira ino na iri ingi ni wega guthera nira na muthinjiri Ngai ni wega ti umburira tata wanyu ati kuri ungirokire raji ati ni ndoimburire taita witu na ngeiganira ngiuga kumbura ni kumbura tata guo ti muthinjiri tata guo ti mundu wa Ngai umburira kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo umburira muthinjiri Ngai tondu maandiko moigite ni egukuhoroheria mehia macio na nikio Isaia oigite ona makorwo matunihite ta miri ya gakaraku Ngai witu ni ekumatheria matuike otaira maandiko makoiga atiriri thiini wa ibuku ria atiriri bururi thiini wa Judges chapter 11 verse 10 nao athuri acio a Gileadi magikira Jefitha atiri Jehova niwe muira witu nawe ti theru o ta uguo ugite ri noguo tugwika Jefitha agithie na athuri acio a Gileadi nao andu acio makimutua munene wao ona mwathi wao ningi Jefitha akiariria uhoro wothe uria ari naguo o kuu Misipa mbere ya Jehova akiaria ruo rwake ruothe mbere ya Jehova nigetha ahote guthie bara nigetha ahote kuhotanirwo akiaria mbere ya Ngai uhoro uria wothe ari naguo uria wamuturite uria wamucinacinaga akiwaria mbere ya Jehova no ririkana guku Misipa nikuo Musa mahandaga igongona nikuo ndungata cia Ngai ciahandaga magongona akimenya ni guthie Misipa itura ria guikara ndi nyiki itura ria guikara ndi thikirite njarie ruo rwa ngoro yakwa nie ndi Jefitha njarie thina wakwa na ndiri undu no mwe nguhithirira nigetha akorwo andu aya ni mathura nima na ni manyamukira ndathie ita Ngai atuike wa kuhotanira Jefitha agithie mbere ya Ngai maandiko maroiga atia Jefitha agigithie na athuri acio Gileadi nao andu acio makimutua munene wao ona mwathi wao ningi Jefitha akiariria uhoro wothe uria ari naguo o kuu Misipa mbere ya Jehova akiaria mbere ya Jehova akiaria ruo rwake akiaria thina wake akira Ngai ririkana andu aya manyingatire muthenya barigici akira Ngai ririkana ndatigithukanirio na maitu ni tondu wa guciarwo nja ya kihiko akira Ngai ririkana ihĩ cia baba nicio cianyingatire agikinyirirwo ni hindi ya kuhera akira Ngai ririkana akiririkania Ngai waganu uyu akiririkania Ngai ruo ruru akiririkania Ngai thina uyu Ngai ririkana ni gutigithukanio ndatigithukanio na kihumo giakwa nie ndiendaga guthie ni gutindikwo ndatindikirwo agikiaria na Jehova uria aririe nake o ta uria nawe ihinda rirakinya uke mbere ya kigongona kia Ngai uge nie ni njikite u ni ndarejectire mwana uria ni ndaingatire mwana ucio ni tondu wa maundu matiganite ni ndoragire tondu kuingata na kuraga ni maundu meri na ni marathie ta mekuhanana no matihanaine ni ndoragire ni ndaitire ni ndaninire mwana wakwa ni turegete guthie na ikuru tukihingura kigongona kia na ikuru tukirutwo ira ni mutumia umwe agitwira ciake niwe woragire no nagire ona aciarite na akarikia gukirera na ikari na mieri Ngai itoro tuteithia no ngiona kwira na ukamba komakawe mutungatiri tondu riu umenyerete ciana irarutwo cienda ikoragwo uyu ukakwa ni ndamoragire life ithe ciana ciere ithatu Ngai witu ni mwihokeku na ni okania ibura kigongona-ini kia Ngai ukarigwo riu mwathani riu ta haha ri Ngai ngwika atia mwathani arogocwo no Ngai ni Ngai tondu Ngai ni muhotani Jefitha onake agithie Misipa mbere ya Jehova akiaria na Ngai ruo ruu ruothe akirutiga kigongona-ini thina ucio wothe akirutiga kigongona-ini kia Ngai ni njui Misipa ni hari na muthinjiri Ngai uria wehokeirwo kuo ihinda-ini riu tondu athinjiri Ngai ni aria makoragwo Ngai athurite mahinda-ini macio ti uria ui kana ti uria wiciragia ni uria wihokeirwo wira wa uthinjiri ihinda-ini riu Jefitha akiruturura na akiaria ruo rwake maandiko makoiga ati arikia kwaria mbere ya Jehova kamana-ini ga 12 nake Jefitha agikirekia andu hari muthamaki wa ciana cia Amoni akiuga atiri ni uhoro uriku winaguo nanie ati nikio uguka hari nie uhurane na bururi wakwa ririkana Jefitha ni ahera ni ariria ngoro yake
ngoro yake nĩ yathera, ngoro yake nĩ yakena, nĩ aiyũrwo nĩ thayũ, na rĩu andũ arĩa tondũ nĩ mũtuire mũndũ wao, nake nĩ aingĩrana nao nĩ atuĩka mũndũ wao, na nĩ atuĩka mũndũ wa family. No ũyũ ti wa gũciarwo na mbũri, ũrĩa Gĩkũyũ gitũ gĩthiaga na gũkũ Narok gĩkagũrwo na mbũri, ũrĩa andũ aitũ mathiaga na gũkũ kũrĩa kũngĩ makagũrwo na mbũri, no nĩ ithaka. Gĩkũyũ nĩ kĩũgĩ mũno na ithaka. Gĩkũyũ na Isiraeli kĩngĩthiĩ kĩgũrwo na mbũri na kĩheo mũgũnda gĩtirĩ thĩna, tondũ gĩtirũngũragĩrwo nĩ mĩgũnda. Ngai witũ aroteithia rũrĩrĩ rũrũ na gũkorwo ndĩ wa thĩiniĩ waruo, na gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Ngai atũrathime mũno na twĩke maũndũ mega. Mũgĩkũyũ na ngima haha thiĩ kũrĩa Germany, gũtuĩke kwĩ mũgũnda ũraheanwo na ũraheo andũ arĩa maragũrwo na mbũri, macenjio metwo Batman Karumazi, gwĩtwo ũguo, na Ngai atigwo arĩo Ngai noe gĩthaka, tondũ gĩthaka nĩkĩo Gĩkũyũ kĩrũagĩra. Ngai witũ arotũteithia. Jefitha ti wa kũrugũrwo na mbũri. Jefitha aciarĩtwo mũciĩ ũcio, na nĩ oimbũrire ruo rwake kũrĩa Misipa, nĩ aririe na Jehova Ngai kũrĩa Misipa. Rĩu haha ambĩrĩria gũthamaka, o hĩndĩ ĩyo ahera nĩ ohorwo, o hĩndĩ ĩyo oimbũra mehia make, moko make nĩ mathera, o hĩndĩ ĩyo oimbũra ruo rũrĩa rwĩ thĩiniĩ wake, ngoro yake nĩ ambĩrĩria kũheo ciugo cia kwaria na rũrĩmĩ rwake, ciugo ciĩna ũrũme na ciugo ciĩna ũhotani, iria ikwarĩria iria ikũgũtha mũthamaki wa ciana cia Amon, nigetha imenye nĩ mũthamaki ũraria ũretwo Jefitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona we wetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maku, ũthiĩ mbere ya mũthĩnjĩri Ngai, ũhoerwo, nĩ ũkuma ho wĩ mũtheru, na ume ho wĩ mũndũ mũtĩĩkanu, ume ho ũgocete Ngai wa igũrũ, Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ nĩ marĩ ruo mũno na ũhoro wa kumbũra mehia, na rĩrĩa oimbũra mehia nĩ oimbũraga akĩrĩraga, no angĩigua hekaga nduga ekũrutwo kaigongona agakegiria maithori, na koiga mehia macio reke magĩkinye hau ndikumbũra mangĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ makenagio mũno nĩ kũruta magongona ma ũhoi wa mĩhianano, na magakenio mũno nĩ kũruta indo cia ũhoi wa mĩhianano, no kũruta indo ciao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli mayonaga arĩ mũgiro na monaga arĩ thĩna. No Ngai arogũteithia na Ngai agũtaũrĩre ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Mũndũ ũgwĩtwo Jefitha akĩrekania harĩ mũthamaki wa ciana cia Amon. Rĩu ũyũ nĩ Jefitha mũhonoku, ũyũ nĩ Jefitha mũrathime, ũyũ nĩ Jefitha mũtĩĩkanu, nĩ Jefitha mũtharie na thakame ya gatũrũme, nĩ Jefitha ũtĩĩkanĩte nginya matu-inĩ, na rĩu ambĩrĩria gũthamaka ta mũthamaki. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Maandĩko makoiga atĩa? Nyake tũcokere kamũra-inĩ ka 14 ũigue kũima mbere ya Jehova nĩ ambia gũthamaka. Nake Jefitha agĩkĩrekia andũ harĩ mũthamaki. No igue nĩ andũ arekia wa ciana cia Amoni, akiuga atĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩ naguo? Rĩu anginya ona nĩ kĩgũthũko na niĩ atĩ nĩkĩo ũgũka harĩ niĩ ũhũrane na bũrũri wakwa. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mũthamaki, kĩu nĩ kĩũria kĩa mũthamaki. Wambire harĩa kwĩnyihĩria Ngai. Ona we wenda ũthamaki ũke moko-inĩ maku, umbũra thakame ĩrĩa ũitĩte, umbũra nda iria ũrutĩte, umbũra magongona marĩa ũrutĩte mohoi wa mĩhianano, uga kũrĩa ũthiĩte ũkahotha ciana ciene kuo nĩgetha ikuĩ ciaku ciĩtũrie, uga kũrĩa ũthiĩte ũkagĩra mĩthaiga ĩgakĩgia thuri ene magakũbuata mũno, uga kũrĩa ũthiĩte nĩgetha ũgekania maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai, nĩgetha wĩyoere kĩrĩa ũreyoera thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ fulani. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Ngai witũ arotũteithia na tũhotanĩre. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa kumbũra, nĩ ihinda rĩa kũregana na maũndũ marĩa twĩkĩte na mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ ihinda rĩa kũmaneana kĩgongona-inĩ, nĩgetha twamũkĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ahorohie mehia maya maitũ, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere ya maitho ma Ngai, na nĩgetha ũtungata wa Ngai ũke thĩinĩ witũ, tondũ Jesũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha, na tũtithie tũtũ twĩna tuo tũtũ tũtaretĩkĩra kuga na tũtaretĩkĩra kumbũra. Ngai witũ ndehĩtũkia na ndwĩhĩtũka mũrango-inĩ, nĩ ũkũhata ihinda rĩa kinya. Jefitha nĩ athamaka. Kamũra-inĩ ga 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki wa ciana cia Amoni agĩcokeria arekio acio a Jefitha, agĩire nginya na andũ a gũtũma. Gĩtũmi nĩ ũndũ Aisiraeli hĩndĩ ĩrĩa moimire bũrũri wa Misiri nĩ mandunyire bũrũri wakwa kuma Arinoni, Mwathani arogocwo, kuma Arinoni o nginya Jaboku, o nginya Jordan, na tondũ ũcio njokeria mabũrũri macio na ũhoreri oro ũguo tũtarĩ mbara. Nake nĩ acokia, mũthamaki nĩ acokia, kĩrĩa kĩratũma nyite Isiraeli mĩgwate rĩ, nĩ tondũ moima kũrĩa Misiri rĩ, nĩ kũrĩ na matũũra matunyanire, matũũra matatũ, itũũra rĩa Arinoni na itũũra rĩa Jaboku na itũũra rĩa Jordan. Jefitha wetĩkĩra kũnjokeria matũũra macio rĩ, niĩ ndirĩ na mbara na Isiraeli.
tareke tuigue nake Jefitha ekuga atia. Nake Jefitha agĩkĩrekereria mũthamaki wa ciana cia Amoni andũ rĩngĩ, agĩkĩrekeria andũ a ciana a mũthamaki wa ciana cia Amoni andũ rĩngĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Jefitha oiga ũũ, ta thikĩrĩria igue mũgambo wa Jefitha, atĩrĩrĩ, Isiraeli ndaigana gũtunya Amoabi bũrũri wao, kana agĩtunya ciana cia Amoni bũrũri wacio. Kamũra-inĩ ga 16, no rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ambatire akiuma Misiri, Isiraeli nĩ gũtuĩkanĩria atuĩkanĩirie werũ. Rĩu rũgano rũrũ Jefitha rũmenyeire kũna ũmenye kũrĩa atũrĩte. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ gũtuĩkanĩria atuĩkanĩirie werũ o nginya Iria Itune, agĩgĩkinya Kadesi. Ta thikĩrĩria rũgano. Na hĩndĩ ĩyo Isiraeli agĩkĩrekereria mũthamaki wa Edomu andũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke nduĩkanĩrie bũrũri waku. No rĩrĩ, mũthamaki wa Edomu ndetĩkĩrire ndeto icio. Ningĩ akĩrekia andũ oro ũguo harĩ mũthamaki wa Moabi. No rĩrĩ, onake nĩ aregire, nao Aisiraeli magĩikara o kũu Kadesi. Thutha wa ũguo magĩgĩtuĩkanĩria werũ-inĩ, magĩthiũrũrũka bũrũri wa Edomu. Githĩ andũ matiarĩ arathime nĩ Ngai? Haha ndĩrenda ũtaũkwo ũmenye atĩrĩrĩ, Mũisiraeli arĩ mũrathime nĩ Ngai. Athamaki arĩa maregire Isiraeli matuĩkanĩrie kwao, bũrũri wao ndwatahirwo. No aya Mũisiraeli akinyithirie magũrũ mao, makĩwĩgwatĩra ũgĩtuĩka wao. Ũguo nĩ gũtunyana matunyanire, nĩ kũwĩgwatĩra mawĩgwatĩire, tondũ magũrũ mao marĩ marathime. Na nĩkĩo magongona mangĩ makĩrutwo. Nĩ tũrabatara kũhoya Ngai mũno atũhe ũgĩ, tondũ magũrũ maya maitũ nĩmo mathiĩte ũgo-inĩ, nĩmo mathiĩte magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Magũrũ maya maitũ nĩmo mathiĩte igongona-inĩ itagocithagia Ngai, nĩmo mathiĩte gũita thakame, nĩ mahoerwo. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hoerwo, meciria maitũ nĩ mahoerwo. Ngai atũteithie na atuĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai atũhotanĩre. Ona bũrũri wa Moabi makĩgera mwena wa irathĩro wa bũrũri ũcio wa Moabi, makĩamba hema ciao mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Arinoni. No rĩrĩ, matiahĩtũkĩire mũhaka-inĩ. Ũguo nĩ wona rĩu nĩ makĩng'ethera itũra rĩu rĩa Arinoni. No rĩrĩ, matũra maya manyitire, matũra maya makinyangithirie magũrũ mao, Ngai akĩreka mamegwatĩre na matuĩke mao. Ngai arogocwo mũno, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 19. Ningĩ Aisiraeli makĩrekia andũ gwĩ Sihoni, mũthamaki wa Amori, o ũcio warĩ mũthamaki wa Hesiboni. Nao Aisiraeli makĩmwĩra atĩrĩ, twagũthaitha ũreke tũhĩtũkĩre bũrũri waku, tũtuĩkanie tũkinye bũrũri witũ. No rĩrĩ, Sihoni ndaigana kwĩhoka Aisiraeli, matiehokagwo, tondũ nĩ kũĩkaine nĩ andũ arathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mahĩtũkĩre mĩhaka-inĩ wa bũrũri wake. No rĩrĩ, Sihoni nĩ kũngania onganirie andũ ake othe, akĩamba hema ciake o kũu Jahazu, nake agĩkĩhũrana na Aisiraeli. Ũcio nake nĩ mbara oimbĩkire. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rũciũ nĩ tũgathoma tũthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ rĩothe, nĩgetha tũigue nginya ũhoro wa ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha agĩthire na harĩa arĩkĩrĩirie wĩra. Rũciũ nĩ mũthenya wa Wednesday, ndĩretĩkia nĩ tũgũtobora, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na matũũra maya marũagĩrwo. Ũririkane nĩ tondũ Mũisiraeli nĩ akinyithĩtie magũrũ make kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩtha. Rutũrũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩgetha ũthambio nĩ Ngai. Rutũrũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa meciria maku, nĩgetha ũthambio nĩ thakame ya Gatũrũme. Umbũra, tiga gwĩtigĩra, uga niĩ nĩ njĩkĩte ũũ no, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkuohera. Ngai witũ nĩ egũgũthambia na thakame yake, na nĩ egũgũtheria. Jesu witũ tondũ nĩ egũgũthambia na nĩ egũgũtheria, na nĩ egwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Na mũthuri wendete ciana arũithagia ciana ciake kiumbũro. Angĩkorwo nĩ wahutio, angĩkorwo nĩ waigua ruo, na wamenya wĩra-inĩ ĩyo, ĩtĩkĩra kumbũra na wĩre Ngai agũthambie na agũtherie na thakame yake, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai aririkane andũ ake, nĩ ihinda rĩa Ngai aririkane Majefitha, nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai moimbũre na macoke njĩra-inĩ cia Ngai, nĩgetha Ngai eke maũndũ mega motoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, tondũ tũgũthomete message. Rĩu no kũingĩra tũkũingĩra ihoya-inĩ, twĩre Ngai aririkane Majefitha, twĩre Ngai atũririkane, tũhote kwenda Majefitha na tũhote kũhera kũrĩa twanamaherithia. Ngai witũ atũrekere na atũririkane, na Ngai witũ nĩ ekũigua na nĩ egwĩka ũguo. Reke tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ thengio nĩ tondũ twanaherithia ciana citũ iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame. Ngai tũrekere, Ngai tũririkane, tũrekere Mwathani,
ndainĩ ici citũ cia atumia aitũ cianaruta mahu, cianagera maũndũ, cianeka maũndũ mengero, cianahanda magongona ma thakame, nowe Ngai tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Arĩa megwĩtĩkĩra kumbũra Jehova, igua gũkaya na gũthaithana kwao, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, wĩgocithie. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũroka gwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa rĩtwa rĩrĩ Jefitha, igũrũ rĩa majefitha marĩa mateirwo, nĩ ũroka kwĩgocithia, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na arĩa mena majefitha mũciĩ, Ngai nĩ thengiũ, arĩa mamamenyagĩrĩra, ngumo na ũgooci nĩ ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩithagia andũ aku. Jehova marĩithio matungate na ũmamenyerere. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ na ruo rũthengie, arĩa marĩ na kĩeha Ngai kĩgongona kĩa magĩthengie, arĩa hinyaru mekĩre hinya, arĩa anyamarĩku manyamarũre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ĩtĩkĩra kuga thutha wakwa: Ngai nĩ thengiũ, ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndũria kiugo-inĩ gĩaku na ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda kũũria, kana wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenya makĩria ma ũguo, namba yakwa ya thimũ ĩrĩ o hau nĩ 0720 44 34 64, na rũciũ ngaroka njatha-inĩ tene, na nĩ kũrĩ andũ mararokania naniĩ tene mũno, na tũgakĩgĩa na ũtungata, tũkagĩa na mahoya, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩ mwakĩigua kũrĩ andũ mararĩte kuo, tondũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩendaga kũrario na nĩ kĩendaga gũgĩikario na kũmenyererwo mũno. Nĩ tũragĩire na ũhoro wa paybill number, na paybill number ĩno ndĩngĩhũthĩka nĩ andũ a mabũrũri ma nanja arĩa mekũragia. Ĩno paybill number tondũ ti registered na mabũrũri ma nanja nĩ ũndũ wa kũ-avoid maũndũ maingĩ. No arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, no tũhũthĩre paybill number, ũgĩtũma offering yaku, ũgĩtũma sadaka yaku, na namba ĩyo wĩkĩre namba nene na haco nĩ ũndũ ĩroneka, ndĩroneka wega ona rĩu, ĩkĩrwo namba nene ĩroneka nĩ 41981. No ngenda gũ-test, mũngĩenda gũ-test no mũtest, nyone kana nĩ kũingĩra, tũrore kana nĩ ĩraruta wĩra. Ũguo ngenda gũ-test no ũtest, na ndũkaigue wĩna thĩna gũ-test, tũrore kana nĩ ĩraruta wĩra, tũkĩmĩrũnchi nawe, wĩtĩkĩre tũmĩrũnchi nawe, no nĩ andũ arĩa tũrĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ paybill number 41981. Twamĩirwo mũthenya wa Sunday, na no tũgũthiĩ tũkĩmĩmenyagĩra kahora kahora kahora, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Ũguo no ngĩtua gũtũma sadaka yaku ĩrĩ ya ciringi 100, ĩrĩ ya ciringi 50, ĩrĩ ya ciringi 30, tũma na paybill number 41981, tondũ ĩyo nĩ ĩgũkua mbeca nyingĩ, nĩ ĩgũkua amount nene, ti ta thimũ ici nĩ irĩ limit. Thimũ ĩno no ĩkuire 150, rĩu ĩno nayo paybill number, ona ũngĩtũma mirioni ĩgũka na ikare hau na ndarĩ mũndũ ũkũhutia. Ũngĩtũma mirioni 10 cigũka na cikare hau na gũtirĩ mũndũ ũkũhutia, na ĩkũruta rĩtwa Theophilus Church. Na account number, account name, no wandĩke rĩtwa rĩaku, wandĩke kana nĩ tithe ũraruta, kana nĩ offering, kana nĩ sacrifice, no nĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa ma-subscribe-ĩte, nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa me page-inĩ yakwa, nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa me Facebook-inĩ yakwa, account-inĩ yakwa, nĩ ndĩretĩkia wĩra ũyũ nĩ ũkũgacĩra na maũndũ mothe no megũka wega. Rũciũ rũcinĩ nĩ mũgakorwo mũkĩnyitanĩra na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangarĩ, kuma thaa 9 nginya thinacara, na Ngai amũteithie na mwĩke maũndũ mega. Nĩ mwĩrutanagĩria mũno gũka nĩgetha mũnyitĩrĩre kĩgongona kĩu gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amwĩke maũndũ mega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũnyitagĩrĩrai na mahoya, tũhoyagĩrei, rũgamagai na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Arĩa tũrĩ kĩrĩko nao kĩa rũciũ, tũtũngane njatha-inĩ tene, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũrĩkie hamwe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. God bless you
and good night. Tuonane rũciũ o mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma 1:30 nginya 3:00. Nogoka na mũgeni, nogoka na mũrata, nĩ tũkamũnyita ũgeni. God bless you.